Oke njokie ngatho na ngwĩre atĩ ndĩmũtũmĩra ngeithi nyingĩ mũno, nyingĩ itarathira nĩ andũ arĩa marakĩmenya nĩndĩroka na macambĩki maitũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ tabarĩra ĩno no ĩroragĩrwo mũno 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 na andũ nĩ makenaga na nĩ mateithĩkaga. Guoka nĩ ũhoro wa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ bũrũri tondũ nawe nĩ ũkĩũĩ gũtereba ndeto ĩyo, andũ nĩ mathikagĩrĩria mũno na magakena mũno. Thank you. Na nĩ ngũcũnga mũhera kũrĩ athikĩrĩria arĩa manjĩrĩte ngũrie ngũtũmĩre message ya gũkũria kĩũria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ngĩriganĩrwo. Ndĩmere mandekere, rĩu nĩ ndecuka. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwandũma nĩ ngamũkinyĩria riboti. Otherwise ndikĩrĩ na ũru, niĩ ndĩ mwega. Thank you. Na nĩ ndoka nĩgetha twarie. Tondũ kwaria nĩ kwendana. Oh, sure. Tũcoke tũkĩhĩte ĩtanakĩra. Oh, ii, ugaga yakĩra kahinga ti ya mwene. Exactly. Thank you. Pastor Ndegwa. Yes sir. Kwerwo atĩa mũnene? Ndĩ thayũ mũno. Oho. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ona nĩ gũka gũkũ. Thengiũ mũno Kĩhumo na Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtwĩtaga. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Hunjagia mwena wa Ruiru na kanitha wa Priesthood. Ndĩ harĩa Ruiru bypass. Na makĩria ma ũguo ndĩkĩrĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na Ngai nĩ andathimĩte na twana. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na mwanake wakwa e gũkũ. Ĩĩ, nĩgetha nĩ wega mũndũ akonagia mwana wake kũrĩa arutaga wĩra na akamenyaga kũrĩa ũthiaga, kũrĩa ũthiaga na ũrĩa ũtindaga. That is the real mentorship. Na makĩria ma ũguo ndĩkĩrĩ mũtarani na mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũhoro ũcio. Ndehe ngeithi cia mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ndehe ngeithi cia kanitha wa kũrĩa Ruiru, na he mũthuri wendete program ĩno mũno wĩtagwo Bwana Wachira kana Baba Shiro mena mũtumia wake na ciana ciao, na tũcirikiaga nao na andũ arĩa angĩ tũkĩnyitanagĩra nao. Ndehe ngeithi ciao na njĩra ya mwanya mũno. Ngai witũ aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Ndagĩũka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mũndũrũme, no ũmũthĩ nĩ mũkũndekera hanini tondũ kũringana na ũrĩa arũme aitũ marathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwaga gũkorwo ndĩ advocate wa mũndũrũme mũno, ngorwo ndĩ advocate wa mũtumia na wa single mother, tondũ rĩu everybody is advocating for this boy child, no andũ aya mara advocate rĩ, what are they doing themselves? Aya mara advocate rwo ũtukũ na mũthenya rĩ, nĩkĩ mareka? What are they doing? Koguo nĩkĩo ndoka ũmũthĩ. Waigua ũmũthĩ ndinoka na tũmaguta. Ũmũthĩ ndoka na gĩboko. Ĩĩ, ũmũthĩ ndoka na gĩboko. Amba ũkĩnyitĩrĩrie oro ũguo ndũgakĩambe kũrũtigera gwĩringa gwe kiuga. Ĩĩ, ndoka na gĩboko ũmũthĩ. Ya. Nĩgetha ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma ũgĩũkĩra kĩboko, no nĩ ũgũtwĩra. No tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ. Oh, yeah. Na tene na ngũcoka o harĩa ngũkĩire nĩ atĩ mũthuri eragwo nĩ mũgambo, koguo tene tũngĩanduĩkire nĩ tũkũ define mũthuri tũ mũthuri no mũgambo. Mũgambo. Maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ itemi rĩu rĩa mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ? No tũkwambĩrĩria na mũthuri nũ, nĩgetha mũthuri emenye agĩrĩirwo gũkorwo arĩ na maũndũ mahana atĩa? Thank you very much. Maina witũ, o toguo tũraria ũmũthĩ tũkoiga atĩ tene, kĩrĩa kĩratũma ũigue tũiga tene nĩ tondũ matukũ-inĩ maya tũratũra mũthuri nĩ athire acenjetie gũkĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩikara na akahana ta arate value ya ũndũrũme wake. Rĩu ũgakora nĩ kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha onekane. Na kĩrĩa gĩatũmaga mũthuri erwo nĩ mũgambo, according to my understanding na ũrĩa njũĩ, nĩ atĩ angĩaririe ciugo, ciugo icio ciagĩrĩire nĩ gwathĩkĩrwo tondũ nĩwe warĩ na authority ya nyũmba. No nĩ gwakinyire handũ akĩhana ta arakomerera, na nĩkĩo kĩratũma rĩu okĩrio, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mamũtindĩkire mũno akĩhana ta akoma toro, onokorwo mũthweri oigire atĩ ndũkae gũkĩrio ũrĩa ũkomete. Ũkomete. Ndũkae gũkoma. Rĩu rĩ, nĩ ekwenda gũgĩũkĩrio nĩgetha ndagagĩtũre harĩa, nĩgetha tũtikae gũkĩnina ũndũrũme na tũtikae kũninũkĩrĩria mũndũ mũrũme o tũkiugaga bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkorwo kana mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ ũrakua ũigĩrĩrĩki wa nyũmba yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na agakua ũigĩrĩrĩki wa famĩlĩ yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na agacoka agakorwo e mũndũ ona ũngĩikara thĩ ahoywo kĩrĩra nĩ andũ marenda kũgĩa na mĩciĩ yao, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, twagĩrĩire gũkinya makinya maya nĩgetha tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki mwega wa ũndũ mũrũme. No mũndũ ũcio angĩaga, no kũgĩe na thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩu nake mũndũrũme nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, o ta ũrĩa Kristo nake arĩ mũtwe wa kanitha, nake mũndũrũme abatiĩ gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa nyũmba yake. Ũguo nĩ arabatara atĩrĩrĩ, Ndakae kwĩrigwo na ndakae gũkoma toro ariganĩrwo kwĩna wĩra ũrĩa Ngai amũheire wa ũndũrũme thĩinĩ wa nyũmba yake. Na in fact mũndũrũme abatiĩ gũkorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba yake. Agakoragwo nĩwe ũrokĩra rũcinĩ, akarathima andũ ake, akametĩria kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ngai nake akarathima bamĩrĩ yake, ona rũrĩrĩ akarũhoera. Tondũ wa kĩ? Tondũ Ngai nĩ akoragwo aigĩrĩire ũigĩrĩrĩki igũrũ-inĩ rĩa cianda rĩa mũndũrũme. Ũguo mũndũ mũrũme rĩ, nĩ abatiĩ gũikara akĩmenyaga na arĩ na ũira mũiganu atĩ kwĩna responsibility ahetwo nĩ Ngai, thengia yawe gũthiĩ gwetha mũtumia na kũgĩa mũtumia na ciana. Ngai amwĩtĩkĩrĩtie ũguo nĩgetha ahote kũhingia mabataro marĩa magĩrĩire nĩ kũhingio ma mũciĩ, ma mũtumia wake, ona ma ciana, ona ma gũkũria bũrũri, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩikara wega, na nĩgetha mũndũrũme ũyũ ndakae gũte value na ndakae gũte cama, kana nginya mũndũ, nginya ciana iria irakũra itikage bata wa kwĩrirĩria gũkorwo marĩ arũme. That is. Oho, thengiũ mũno makĩria. Koguo hena maũndũ twamba twa mũndũrũme nĩ amba erwo nĩ atĩa abatiĩ gwĩka. Thengia gũkorwo nĩ rĩu nĩ harĩa ha mũgambo, Pastor Ndegwa Bull. Mũndũrũme nũ? Ah, niĩ nguga kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba thĩ rĩ, ambire akĩũmba mũndũrũme na akiuga nĩ akũmba mũndũ ũhanaine nake. Koguo mũndũrũme wa mbere nĩ the image of God. Image ya Ngai nĩ mũndũrũme. Kũrĩ andũ maugaga Ngai ndarĩ gender, but the gender of God is a man. Tondũ nginya Bible-inĩ ĩtaga mũrũi mbara, a man of war. Agacoka akauga nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa na ithe wa ciana cia ngoriai. Ona ihoya rĩa Mwathani riugaga atĩrĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Koguo mũndũrũme angĩenda kwĩyona rĩ, no eyonire kuma he Ngai. Ndangĩona kuma he baba wao, kana he mami wao, kana he mũhĩrĩga wao. Mũhĩrĩga ti mũru, na gũkorwo mbarĩ yanyu nĩ na ti njũru, no ũngĩenda kwĩmenya ũrĩa Ngai, harĩa value ĩrĩa Ngai akũhete, ũngĩamba wĩyone thĩinĩ wa Ngai na gĩtũmi kĩa Ngai gĩa gũkũmba ta mũndũrũme. Na mũndũrũme Ngai nĩ amũigĩte thĩ nĩgetha atwarithie generation. Generation kana rũrĩrĩ rũtitwarithagio nĩ mũtumia, rũtwarithagio nĩ mũndũrũme. Kengwĩre kĩhumo na Koguo mũndũrũme nĩwe rũciũ. Nĩwe rũciũ. Ũngĩoya ta rĩu, ũngĩoya atumia 100 ũmatware Ireland, ũmahe mũndũrũme ũmwe mĩeri 9, nĩ gũkũhoteka nĩ ũgaciarwo makĩria ma ciana 80 kana 100. No ũngĩoya arũme 100 ũmanengere mũtumia ũmwe mĩeri 9, ũgakora kana gaka. Ũngĩoya atumia 100 na mũndũrũme ũmwe ũmatware Ireland ĩtarĩ mũndũ ũngĩ mĩeri 9, hena possibility othe nĩ makagĩa mwana, nĩ makagĩa ciana. Koguo nĩ ũgakorwo na generation nene mũno. No ũngĩoya arũme 100 ũmane mũtumia ũmwe mĩeri 9, ona mangĩtindaga ho. Kamwe. Koguo rĩ, you can see atĩ mũndũrũme tiga nĩ harĩa erigĩtwo, tiga nĩ harĩa especially rũrĩrĩ rwitũ andũ mataremenya mamenye nĩ a Ngai nĩ ahete mũndũrũme value ĩ igũrũ mũno. Na mũndũrũme nĩwe ũtwarithagia generation. Pastor Ben wa Mĩgate auga atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩwe kuhani kana mũhoeri wa rũrĩrĩ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩhumo witũ, ona ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ thaa ici tũraria, arũme arĩa mokĩte kũhoya ũmũthĩ aingĩ mareire kĩrabu, ona aingĩ nĩ marokire thaa ici tũraria maratuona me kĩrabu nĩ maratwĩra. No kũrĩ atumia me kanitha-inĩ, nĩo intercessor already. Nĩ ũngĩũria mũndũrũme ũrĩa wokĩra thaa 9, including kĩhumo, nĩ anini mũno. Atĩ tũtindaga tukiuga mũndũrũme nĩwe kuhani. Wĩra wa kuhani nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũruta magongona na kũhoya. Kũria mũndũ ũrĩa wokĩra ũtukũ mahoya, they are very few. Koguo nĩkĩo niĩ ndĩramwĩra atĩ ũmũthĩ niĩ ndĩna kĩboko gĩa kũgũra mũndũrũme na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ magũtarie. Nĩkĩo roles ingĩ na njuti ciao ciroywo nĩ atumia, tondũ ningĩ ndũngĩaria ũhoro wa mũndũrũme ũcoke wage kwaria ũhoro wa mũtumia, tondũ nĩkĩo mombirwo me kĩndũ kĩmwe. Ngiuge atĩrĩrĩ, arũme aitũ percent ĩrĩa nene nĩ matiganĩirie majukumu mao biũ, me thĩ biũ. Kwanza gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ me thĩ biũ na nĩ marabatara kwarahũka. Oho. Haya, tũrĩrwo hau, Pastor Ben, hau o hau, Pastor Ndegwa akinyia rĩ. Hena hena factors, hena actually handũ njĩrega gũthiĩ na ngĩigua na mũndũ ngegua rĩu thaa ici ndũĩ atumia nĩ meragwo menopause nĩ mĩaka, augire menopause ya mũndũrũme nĩ mũhuko. Etagwo wa brother augire menopause ya mũndũrũme nĩ kĩ? Nĩ mũhuko. Na thaa ici ũrĩa tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ, maybe hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mũgambo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthamara gwake angĩkorwo wallet ĩrathoma negative na hena maũndũ matindĩkĩte mũndũrũme nginya thaa ici akaigua rĩu ndarahota gũkĩra, ona tũkiugaga rĩmwe nĩ athaĩte maũndũ, factors imwe itũmĩte mũndũrũme atigwo atarĩ kĩndũ. Na wa kina dada, ngwĩciria ndiramenya nũ meheaga indo, nĩ meguthaguthire kidogo na ĩno agakorwo nĩ ndeto ĩmwe maybe ĩkoretwo ĩkĩhinyĩria mũndũrũme na akaga kũiguĩka ona gwake rĩmwe aria akarigwo arauga atĩa, o tũkiugaga nĩ mũgambo, no tũgakora nĩ asuppresswo, nĩ anyihio nĩ tondũ wa mĩonere na maũthĩ ma gũkũ thĩ. Ũhoro ũcio waiga nĩ kũrĩ hĩndĩ ndawarĩtie gũkũ ũtukũ tũgĩkĩaria okorwo na nĩ kahinda gathiangu we ngĩkĩra andũ aitũ arĩa matwĩroragĩra twarĩ gũkũ na tabarĩra ĩrĩa tũkĩrehaga na Ngũgĩ wa Karanja, ngĩkĩra andũ nĩma atĩ menopause ya mũndũrũme ĩkinyaga wallet yaga kĩndũ. Na ciugo icio no wĩtĩkanie nacio maina witũ, ũngĩrũmĩrĩra mũndũ mũrũme wega ũkore mũndũrũme ũtarĩ kĩndũ na mũndũrũme wĩ kĩndũ ũrĩa ahana. Na ndarĩkia kuga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, ũkoraga hau nĩho ũkoraga mũndũrũme nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno, ona akĩingĩra gwake arathiĩ acoketie moko na thutha ta mũndũ waima kahinda. Ti kwenda, nĩ tondũ rĩngĩ maybe akĩingĩra ũguo mbara ĩrĩa egũtungio ya kanua, ona ndanamba kũrio atinda atĩa, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta umagarĩte ũgakorwo ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire tiguo wona, ũgĩcoka kũingĩra ũrĩa ũrehoka atĩ nĩwe ũngĩrũgama nawe agakorwo nake nĩ aragũtindĩka mũno kana nĩ aragũtheca na ciugo. Na okorwo gwĩ kĩndũ njugaga andũ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩmenyerera maina witũ, ona ingĩkorwo ndĩ mwega atĩa, ona ingĩkorwo ndĩ na ũtonga ũigana atĩa, na ndũramenyerera ngoro yakwa na ciugo iria ũraria, ndirĩ hĩndĩ ingĩigua gĩkeno. Ũguo ngoro yakwa na ngoro yaku nĩ batiĩ kũmĩmenyerera, nake mũtumia na mũthuri me nyũmba nĩ mabatiĩ kũmenyanĩrĩra ngoro, tondũ kũu nokuo gũkoragwo gwĩ kĩhumo na gĩthima kĩa maũndũ mega kana maũndũ moru. Njuge atĩrĩrĩ, ũira wa ma na kĩhoto nĩ atĩ he handũ hakinyire mũirĩtu akĩoywo mũno kana a girl child akĩoywo mũno, na ũgĩkorera nginya thĩinĩ wa thirikari rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ rwa girl child, girl child, girl child, na agĩcoka akĩhana ta arapampwo mũno, agĩcoka akĩhana ta aronererio gacĩra karĩa angĩgera nĩgetha egĩre na indo. Hagĩcoka hagĩũka rũthiomi ruokire mathiĩ kũrĩa Beijing atĩ what man can do, a woman can do better. Hakĩhana tarĩ kũhinyĩrĩrio mwana wa kahĩĩ arahinyĩrĩrio na akahana ta aragithio bata na ta aragithio kĩene. Njuge ũũ, atĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa agĩte kĩndũ nĩ agaga hinya wa kwaria. Na araga hinya wa kwaria nĩkĩ? Tondũ indo nĩ itũmaga mũndũ agĩe na ũrugarĩ nginya wa kuga ũndũ, na nĩho ũkoraga mũndũ nginya itũra-inĩ nĩ aretigĩrwo nĩ ũndũ wa indo iria enacio. No nĩ ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ, ona gũkĩhana oro ũguo rĩ, mũndũrũme ũyũ nake nĩ arabatara onake ecirie kerĩ, tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha nyone kĩndũ, nĩgetha hote gũ sustain family yakwa, na nĩgetha family yakwa rĩ ĩgĩre na ũtũũro mwega, na nĩgetha onake mũtumia wakwa nake ahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. The reason as to why no ũkorwo wĩ hau wĩ mũthaka mũno, wĩ mwega mũno, na ũthaka ndũrĩagwo. Rĩu ũgagĩkorera atĩrĩrĩ, ona wehumba wega, ona wethamba, ona wathera ta nyũi, na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhe mũtumia waku kana mwana waku, atĩ mũtumia waku nĩ aragwĩtia mbia cia njuĩrĩ, ũkamũria kaĩ atangĩthiĩ kĩnyũthi kwenjwo. As if atumia arĩa ũracemania nao na gũkũ nja wa merora na wona marĩ athaka, we ndũrona mena njuĩrĩ thaka. Nĩ ndĩrenda gũcokia mũndũrũme o ngiugaga nĩ wega mũndũrũme arorwo wega na ritho rĩa tha, tondũ he handũ akinyĩte nake agakĩhinyĩrĩrio mũno, ũgakora nginya mbeca ikĩgaywo na igĩtarwo nginya cia thirikari, mũndũrũme ena thĩna mũingĩ mũno mũingĩ, gũtirĩ handũ aronerwo kanya. Na ũgakorera na atumia nĩ mebangire mwĩbangire wĩho ciama merry-go round na kĩ, no wakora gĩa thuri wona kĩabangwo rĩ, gĩgĩikaikara hanini macemacemania, tondũ wega wa atumia nĩ maticemanagia irabu. Arũme macemania irabu rĩ, o gũkũ ciarutĩrwo anengerwo rĩ, o kũu rĩ makanyotokera kuo. Igathirĩra oro kũu. Igathirĩra o kũu. Akainũka atarĩ kĩndũ. Rĩu nginya gwakĩrigaga atĩrĩrĩ, kaĩ akĩhikirie kĩrabu? Thengia mũtumia ũrĩa ahikirie, kaĩ ahikirie kĩrabu? Ũguo mũndũrũme nĩ arabatara Nĩgetha akorwo na na ũ- na na, na, na mũgambo thĩinĩ wa bamĩrĩ yake. Tondũ ti kũrũngara na kũrũgama. Ĩĩ, no mũhaka ũkorwo wĩna majukumu marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Atumia nĩ mebangire mũno, mũndũ wa Ngai. Ũgakora atĩ nginya ta rĩu thaa ici tũraria nawe, mũtumia no agũkombere ciringi 50,000 cia emergency, akwĩre oya kĩama-inĩ, no nĩ mbeca aigĩire. No kama mũndũrũme no age ciringi 10,000. Mũndũrũme ũyũ ũraga 10,000 nĩwe ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, rũgama wega ĩ, na ũgerie kũgĩa na mũthithũ ĩ, nĩgetha ũkĩaria gwaku ũgakĩiguĩka ĩ, na ũgĩtige gũkĩoneka ta ũthiĩte ũkĩhwererekagĩrĩra ĩ, tondũ ta rĩu ũrĩa mũtungatĩri Ndegwa Bull atwĩra, icio nĩ ciugo cia mama matheri matheri, atĩ atumia 100 mangĩigwo handũ na mũndũrũme ũmwe, thutha wa mĩeri 9 ĩgĩthiĩ ũguo kũhũra 10, 12, gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo na kamũrigo. No arũme mangĩtwarwo handũ 100 na mũtumia ũmwe, mũtumia ũcio agakorwo na kamũrigo kau kamwe. So nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ nake nĩ aikare akĩmenyaga to gũciara, nĩ kũrĩ na bata wa kũrera, nĩ kũrĩ na bata wa kũrora mũtumia waku wega, nĩgetha mũtumia ũyũ nake rĩ akaiguaga agĩkwenda, nĩgetha nawe mũndũrũme ũgĩũka kũingĩra nyũmba rĩ ũgakĩiguaga wĩkuo. No rĩu mũndũrũme ningĩ ndagakĩhũrwo mũno, mũtungatĩri Ndegwa Bull, tondũ mũndũrũme ũyũ rĩ nĩwe ũrarehe mbegũ, na mũndũrũme ũyũ rĩ nĩwe ritho, nĩwe rĩũmba rĩa Ngai rĩa mbere. So nĩ ngwenda tũrore tuge atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ mũndũ mwega. Na mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ wa kwendeka, na mũndũrũme ũyũ nĩ atũmaga mũndũ aime kwao agathiĩ gũikaranagia nake kwao, gũgatwarwo nyamũ, mbũri na ng'ombe, mũndũ ũyũ agaikara kwa mũndũ. Ndegwa Bull, Yes. tũrĩ oro hau. Kũringana na conversation nĩ atĩ mũndũrũme nĩ mũgambo na twathiathia rĩ, nĩ provider thĩinĩ wa mũciĩ wake. Arĩ provider rĩ, nĩ aremirwo nĩ kũ provide, na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, no kwa nĩkĩo tũrauga nĩ arigĩtwo. No ageria gwetha mĩgariũrĩre ũguo rĩ, nyina wa ng'ania rĩ ena tũindo. We nĩ ebangĩte wega. Rĩu actually wa mũthuri, rĩu athuri nĩo marathambia indo, ndiũĩ kana nĩ ũru, ndĩrauga nĩ ũru, no kuga ndoiga nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũratigwo rĩ, you are expected to do ũrĩa angĩkorwo nĩ mũtumia watigwo areka. Ũgakora rĩu ona kũnyararwo, mũndũrũme nĩ anyararirwo mũno. Nĩ ndĩrarĩ o gũkũ hĩndĩ ĩngĩ na ndĩrauga atĩrĩrĩ, na ndĩrokĩrĩrwo mũno haha, mũndũrũme ndagĩrĩire gũtagararagwo nĩ mũka rũcinĩ. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ njikaraga nyũmba ĩriganĩtie na rũthingo, ĩna gĩtanda kĩhutĩtie rũthingo. Ndĩrerwo njethe nyũmba nene, atĩ ũyũ akaumĩra mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ, but ĩyo ndĩraheanaga in a figurative way, kana na njĩra ya ngerekano. Kuga gũtagararwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia waku okĩrage o rũcinĩ o rũcinĩ, agũtigaga toro, na ti night shift ũrarĩte, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrauga gũtirĩ wĩra. Niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmeraga wega, ona ũkorwo ũtarĩ wĩra, mũndũrũme umagara, thiĩ na kũu ũkarore nĩkĩ arũme mareka. Mũtumia wa mũndũ nĩ agĩaga na kĩrĩgĩrĩro, ciana cia mũndũ nĩ igĩaga na kĩrĩgĩrĩro ciona nĩ waumagara wathiĩ. Tũgĩtira hau gĩtĩ-inĩ ũkiuga atĩ rĩu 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 gũikarĩte ũgĩcenjia TV channels hau, kĩhũragĩra mũtumia thimũ atĩ tokeni nĩ ithirire. Ĩhĩ, ũmũthĩ no nginya arũme tũcenjie. Ĩyo nĩ tokeni ciathira. Korwo ũtarĩ na mwĩtwe mwega, we ũraikara hau ũkiuga nĩ tokeni ciathira, ndumĩra na kũu ũrore nĩkĩ arũme mareka. Nĩkagũa, nĩkagũa. Nĩkagũa. Nĩ TV yahorio ĩ. Rĩu tũgwĩka atĩa TV yahorio? Nĩkĩ ũreka hau mũthenya? Toka huko kwa barabara, thiĩ wone nĩkĩ arũme mareka. Ona mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kagũrũ ke ime gatigana ke mũhu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ ndũrĩũkagĩra ũgatigwo nĩ mũtumia waku hau. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma njoe kĩboko nĩ tondũ rĩrĩ, arũme nĩ maranjia kũnyitwo nĩ roho wa kwĩhohoia. Mũndũ wa Ngai, mũndũrũme akanjia kũnyitwo nĩ roho wa kwĩhohoia, ũkanjia kwenda kũiguĩrwo tha. Ta rĩu ũngĩthiĩ twacemania na mũheshimiwa haha ũrĩa wa Mathioya, atwĩra atĩrĩrĩ haha nja, ndamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ mũndekere ndĩtagĩre atumia na single mother, nĩ ngwaria ũhoro ndĩrenda kwaria, especially wa irua, tondũ nĩ rĩroka, nĩ ndĩrenda kũwaria haha itarĩ na guoya. Atwĩra atĩrĩrĩ, twĩ nawe mũtungatĩri Ben wa Mĩgate, Mheshimiwa Mathioya, mũthenya ũrĩa gwetanĩrwo basarĩ, 99 or 95% ya atumia arĩa mathiĩ, andũ arĩa mathiaga kũginyana hau makĩoera ciana basarĩ nĩ atumia. Na arũme aya othe ti atĩ nĩ wĩra marĩ, amwe me kambĩ, angĩ matigirwo mũciĩ. Response actually basarĩ, tiga ũkorirwo mũndũrũme ũcio e wĩra rĩngĩ athire handũ, nĩ thoni nene mũno mũno mũtumia waku agĩthiĩ kũgiginyana na basarĩ wĩ ũtigĩtwo mũciĩ. Is a shame. Togo metigagĩra kũgiginyana na atumia. Ũrĩtigĩra kũgiginyana na mwana waku nĩkĩ? Mwana waku wagĩrĩire ũgiginyane nginya akinye harĩa wendaga akinye. So, responsibility yaku, na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ũkoraga andũ manjia gũtheremera gũkũ Nairobi rĩ. Ũkoraga gathee nĩko gatigagwo na ngũkũ. Nĩkĩo wonaga athuri aingĩ gĩcagi nĩ maragia na mbũri na ng'ombe. Ũiguaga akiuga atĩ we nawe ndũ ũrakĩrĩa hau thara nĩkĩ ũkarigwo nũ mena mũthuri. Mũtumia okire Nairobi no mĩkorogo ararugĩrwo gũkũ maitũ. Ma nĩ okire tondũ we wĩ mũndũrũme rĩ, nĩ waregire kuoya mentorship ya mwana waku. Ta rĩu no njũrie arũme aya maratwĩrorera haha, mwana waku rĩ, nĩ subject ĩrĩkũ ahĩtũkaga wega? Tondũ njoke thutha hanini, kĩrĩa gĩkoretwo kĩna thĩna mũno rĩ, nĩ harĩa kĩambĩrĩria nĩ kĩrĩa twekĩrirwo mbica ya mũndũrũme nũ. Harĩ ũndũ wauga wa bata mũno atĩ arũme nĩ mararuga. Rĩu generation ĩrĩa tũraikara thaa ici rĩ, nĩkĩo ndakwa mũthĩ ndĩrenda kwaria rĩ, kũruga na gũthambia indo ti gender roles, it's a life skill. Ndĩka nĩwanyita kũruga, gũthambia indo, kũmenya kũhũra nguo, imwana iria ciaha no nginya imenye. Rĩu ti rĩrĩa kweragwo nĩ wĩra wa atumia, ĩyo nĩ life skill, nigetha mwana waku rĩrĩa akauma gĩcagi oke gũkũ university rĩ, ndagũtũra athiũrũrũkaga gũkũ athĩaga mĩkawa, no erugĩre gakima gake hau ahote kũrĩa. Ndegũthiĩ gũkũ ahana gĩko, nĩ ekũhota kwĩhũrĩra tũkuo twake. No rĩu rĩrĩa wamwĩkĩrire meciria atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩkoragwo ndĩ mũndũ open, niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe twakorire ma ũndũire rĩ, tondũ ti Ngai wekĩrire hau, nĩ andũ mathondekire rĩ, ithuĩ na ithuĩ nĩ kũrĩ mĩaka 100 kana 200, tondũ mĩaka 100 tũtigũkorwo thĩ ĩno. Harĩ ũndũire niĩ ngũtiga wakwa mwerũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa, atĩ mũtumia ndahũragwo, wagĩrĩire ũikare nake mwarie, mũtumia ndagĩrĩire kũthiĩ kũruithio. Harĩ andũ mararagia anake na gũkũ atĩ makaugaga atĩ mũthuri wa kĩrĩgũ nĩ kĩũgũ, na andũ acio marĩrio haha mũtũmere haha mĩtambo-inĩ, na nĩ arũme, ti atĩ nĩ atumia marauga, nĩ arũme. Tũmere no nginya matuĩke serious na matĩe atumia. Rĩu kuga atĩrĩ, mũndũrũme ũyũ, mwanake ũyũ akanjia Nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũ-define mũndũrũme nũ, tondũ wauga nĩgetha mũndũrũme ũyũ rĩ onio atĩrĩrĩ, ti kũhũra mũtumia gũtũmaga ũtuĩke mũndũrũme. Nĩ kũrĩ arũme matoĩ nginya gũikara thĩ na mũtumia mũdiscuss. Mũndũrũme ti mũgambo, atĩ mũgambo ũcio twaria ũhoro waguo rĩ, ti kuga njĩkĩra irio ndikũrĩa gĩtheri, atĩ ũhagĩrwo ngima wakũhagĩrwo ngima, mũndũrũme mũgima ũkanjia mbara nĩ ngima na ũrenda gũtuo wĩ mũndũrũme. Hapana. Mũndũrũme ũyũ nakorwo nĩ mũgambo rĩ, nĩ you can have a sitting with your family. Nĩkĩo ndoria atĩrĩ, we ũratũra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũratũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩũĩ mwana waku ararĩ nake mathabu, nĩũĩ ararĩ nake gĩthweri, nĩũĩ nĩkĩ kĩratũmĩte ahĩtũke? Mũndũrũme ũyũ tũraria rĩ, nĩwe ũranjia kũ model mwana wake, nĩwe ũranjia gũtua mwana wake wĩrĩga gũthiĩ cukuru rĩ. Amwe aitũ twaragia ũguo tondũ ona my father ndoĩ nĩ amathomithagia. Aciari amwe ona matiũĩ ti gũtũma na mbia. Mũndũrũme ti kũrera na mbeca. When we speak about provision, go provide, tũtiaragia ũhoro wa mbeca peke yake. Provision nĩ guidance, kuonia kahĩ gaka gaku to marakũranĩra na sister yake rĩ, onakorwo nĩko ga kerĩ rĩ. Ta rĩu harĩ ũndũ niĩ nyonaga nĩ rĩmwe arũme nĩ makaboostwo ego yao mako maka atĩ tondũ sister yaku nĩwe mũkũrũ, ũronio atĩrĩrĩ, sister yaku ti mũndũ, we nĩwe mũndũrũme wa nyũmba ĩno ĩ, tondũ rĩu nĩwe kahĩ, nĩ wagĩrĩire kuonio gũtĩĩa mũirĩtu ũyũ, that she is your elder sister. Ta rĩu niĩ tondũ nĩ ndĩ ciana, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, harĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ bra ũyũ mũkũrũ na ũyũ mũnini. Harĩ inyuĩ, harĩ niĩ mũrĩ ciana ciakwa inyuo. Niĩ ndirĩ atĩ we wĩ mũkũrũ gũkĩra ũyũ, niĩ mwĩ ciana ciakwa, na gũtirĩ mũndũ itarĩ kuo atĩ wagĩrĩire gũkomesha ũrĩa ũngĩ, atĩ tondũ brother yaku, brother, atĩ tondũ mũirĩtu nĩwe mũkũrũ, atĩ kĩmwana nĩ gĩa kerĩ gĩkomece sister yake atĩ mũndũrũme gũkũ nĩwe kũcema. No nginya andũ acio monio atĩrĩrĩ, ũhote gũtĩĩa mũtumia. Na arũme aingĩ kĩrĩa kĩratũma one tũihũrĩtie single mothers rĩ, na nĩkĩo ngũcoka kũmatetera niĩ itarĩ na guoya rĩ, nĩ tondũ mũndũrũme ũcio onirio atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ kũruruma, ũraruruma ũtarĩ kĩndũ ũrurumĩre ũ. No nginya na bado wagĩa kĩndũ kĩu, ũririkane mũtumia wa thaa ici ti wa rika rĩa cũcũ. Na ndĩreririe anake na airĩtu arĩa maranjigua, ti ũru kũria guka wanyu ũrĩa gwaikaragwo tene. No. No ndũkoe mataro maingĩ ma hĩndĩ ĩyo, tondũ mũirĩtu ũyũ akoragwo aingatĩtwo kwa wakerwo rĩu gũkũ ndũgacoka, agacoka kũu kwa mũthuri we eragwo atĩrĩrĩ, wĩ mũki. Ona nĩ njũĩ nĩ wĩrĩga kũigua story, mwanake ahikanĩtie mũirĩtu akenyitĩra nyina ũguo wĩste, akamwĩra atĩrĩrĩ, mathĩ tiga no ũrĩa wahikire mbere, ithuĩ tũrĩ a gũka gũkũ, ithuĩ nĩ kũhika tũhikĩte, ĩĩ we wa kũhika na ndĩ wa kũhika. Rĩu tũhote kũdefinĩra mũndũrũme ũyũ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, provision yaku ti mbeca, nĩ nginya guidance. No. Are you guiding your son? Tondũ nĩ ũkire wĩ mũrĩu rĩ, woka waruma nyina rĩ, ũkĩmũragia nyũkwa amwĩraga ndĩ gũkũ rĩ. Nĩkĩ kĩu ũra install thĩinĩ wa meciria ma mwana waku? Nĩkana tondũ rũcinĩ nĩ mokĩrire mathiĩ kanitha-rĩ, na nĩma nĩ ũmaheire mbeca cia gũthiĩ kanitha-rĩ, we watigwo toro-rĩ, ũrenda kuonia mwanake ũcio atĩa? Na nĩ ũkamũteithia? Njũke guidance number 3. Oho, tareke tũke nayo tũgĩcokeria guidance number 3. Twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũkunde Tũmaĩ. Tũmaĩ nĩgetha tũgĩcoka tũke tũtirihe guidance number 3 na tũthiĩ na mbere na hena andũ angĩ ndĩrenda twarĩrĩrie, no nĩ ngũka na nĩ andũ mahutio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Bull. Koguo nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmarĩrĩria na nĩ mũthuri Mũno, na mũno, hena andũ mũno. tũkorwo twagĩthiĩ wega. Athuri maremire. Reke twekerie na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ coho. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, mũthuri nũ, nĩ twĩmenye na mũndũ amenye itemi rĩake thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ tũroka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nĩ tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant! Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondũ uga ngĩmĩthakithia ĩna game 12 ĩtarĩ ĩrahotwo cia rigi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota, inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition, harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira, anyiti itemi a mathako matiganĩte. Hii ndio ile ni ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako, mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ twagĩcokereria, tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga ciĩgiĩ mũthuri, na ndakĩona ndũmĩrĩri haha iragĩũka, ageni akwa, ndũmĩrĩri nĩ njũku nĩ tondũ he mũndũ ndaigua uga atĩ harĩa Facebook tũroria mũthuri no he mũndũ oiga atĩrĩrĩ, mũthuri etagwo Kings Kong Othaya. Mũthuri nĩ mũndũ umaga gwake weekend Friday, agacoka Monday kĩroko na agakora irio ciĩ hiũ. Nwanga movie-inĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩrage. Ĩrage kaĩ kwenda kũhĩngĩca arũme. Ũcio nĩ mũndũ araiga ũguo na tondũ tuma na point ĩyo tũkũrĩkagia rĩ no korwo hihi point ĩyo yume ĩyo point Ndegwa number Bull, three. ũmenyere gacĩra karĩa ũragera gatikae gũte arũme. Rĩu ũcio akorwo arauga nĩ gũcoka mandĩ, we nĩ akuona ũrĩa akuona, tũkũmwĩra nĩ akuona ũrĩa akuona. Ĩnĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina, nĩwona athuri arĩa maringaga atĩ ũkaringa gĩtheri ũkahagĩrĩrwo ngima, ũmũthĩ ũthiĩ ũringe ũkũrara ũhũtie na ndwone ona kĩ, atĩ ũringe atĩ ũrĩa atĩ mũthuri aringaga thaburia iteke agaita gĩtheri, atĩ rĩu atĩ ũthiĩ ũringe tondũ waiguaga nĩ kwaringagwo, tondũ nĩ werwo nĩ kwaringagwo. My friend, nĩ ũkũrarĩra na ũrehe thĩna rũciũ ũrokio gwa cibũ kana gwa borithi. Na no nginya twĩtĩkĩre atĩ rĩu maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. No nginya mũndũ mũhote wĩtĩkĩre mũikaranie wega na mũhote kwaranĩria. Gũkaga point number 3, guidance. Tondũ ndakorwo ngĩaria ũhoro wa guidance atĩ mwanake ũyũ waku rĩ, mwana ũyũ waku rĩ, akorwo nĩ maũndũ make ma gĩthomo rĩ, ũrĩa arathoma rĩ, wĩ mũndũrũme rĩ, to gũ provide. Kũrĩ arũme maikaraga kũraihu. Na point number 3 yakwa ngũkaga hutie ũhoro wa mĩthemba ya arũme arĩa fathers tũkoragwo nao. Na mũndũ wa Ngai, ũmũthĩ ngwĩtĩkĩrie warie ũhoro wa rĩega. Ĩĩ, reke njarie ũhoro Niĩ wa ũmũthĩ arũme njũkire arĩa na ega. kĩboko, ũmũthĩ njũkire na kĩboko harĩ arũme metagwo arĩa tũkoretwo nao na nĩkĩo kwĩna single mothers aingĩ, nĩ arĩa metagwo deadbeat fathers. Fathers. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩwe atumia marauga nĩ aringirwo nĩ kĩrori, tondũ thĩinĩ wa meciria ma mũtumia ũcio rĩ, nĩ mũkuũ. Ndakoragwo Ciana ho. icio ciĩtagwo the orphans of the living. Nĩ ciana cia ndigwa maithe me muoyo. Ciana ici gũkĩoyanĩrwo misaada, gũkĩoyanĩrwo kĩ, nĩ maroerwo tondũ ithe nĩ ate nĩ mahĩta, rĩngĩ nĩ mahĩtanie na nyina kana nĩ aremirwo kuoya responsibility ya rĩu nĩ deadbeat father. Na mwanake ũyũ nĩ arakũra na thĩna mũno, tondũ thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai, kĩrĩa gatũmĩte arehe a woman and a man together nĩgetha mwana agĩthiĩ agĩkũraga thĩinĩ wa counseling ya ciana, mwana ũyũ agĩkinyia mĩaka 7, 6, rĩu thĩinĩ wake nĩ kwanjagia kwandĩkĩka, nĩ kwanjagia kwandĩkĩka atĩ na permanent marks na permanent ink mũndũrũme nũ, na nĩ anjagia kuoya mbica ya ithe nũ kana wanyita. Koguo rĩ, kũrĩ na deadbeat fathers, nĩ kũrĩ na abusive fathers. Ũyũ ũrahũra nyina. Na nĩ njĩraga arũme arĩa maranjĩrorera, please, ona mwahĩtania na mũndũ, mũndũ mũgima ndũngĩmũhũra ũkĩmũrumaga ciana ikĩonaga. No. That is very very bad. Na mũndũ ũmwe ũranjigua, no nginya mũndũrũme ũhote kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo self control, atĩ no wĩkwo kaũndũ nĩ mũtumia waku na ũgĩe na ndagĩka 5 cia gũkirĩrĩria kana ithaa, ciana ciambe ciehere, ũcoke mwaranagĩrie. Na to nginya warĩrie mũndũ tondũ atĩ wĩ mũndũrũme atĩ no nginya ũmwĩrage ndũrĩ hakiri, rĩu wĩ mũndũ mũka wa nakũ koragwo hana mwana. No, you can use a good language. Kũrĩ na acio abusive fathers, na nĩo maratũma imwana ici nini ũkore cihũrĩte drugs-inĩ, cihũrĩte kĩ. Kũrĩ andũ angĩ twĩtaga absentee fathers, na ndĩrenda mũndũ erore, nĩkĩo ndauga ndiĩ ndoka mwena ũyũ nawe ũthiĩ mwena ũrĩa mwega. Absentee father rĩ, nĩ baba ũrĩa kĩhumo ndonekaga, akoragwo arĩ ever busy. Na ndĩrauga njugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩa bata rĩ, ti kĩrĩa ũgatiga na ciana ciaku, nĩ kĩrĩa ũgatiga thĩinĩ wao. It is not what you leave for them, it is what you leave inside them. Oho aya, na tũgũka hau, acio ũrathiĩ ũmagwetete ũguo nĩgetha mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ, tokorwo nĩ gwetha marĩna. Okay, no reke tũke nĩgetha rĩngĩ tũtigatue, tondũ ta rĩu rĩ, woiga matukũ maya na ma tene hena kĩ, hena ngũrani. Matukũ maitũ rĩngĩ a maithe maitũ marutaga wĩra Nairobi, ithuĩ twakoragwo gĩcagi. Koguo mũndũ ũcio tũrĩmuona weekend kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna public holiday. Kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere. Tokorwo no amwe nĩ moire ka routine kau. Okay, ketha tũrengerere mbeca na nĩgetha tũgĩcokereria, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti nĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa thimũ-inĩ yaku. Mpesa paybill number nĩ 155 571, nĩ 155 571. Warege kiugo kameme, ciringi arĩ 99, wĩhotanire 100,000. Mũhotani witũ aretwo atĩa? Aretwo John Kamau, namba yake yambia na kĩbũgũ kĩa 7 1 3 ĩrigĩtie na 3 2 4. Kamau, Kamau. Yes. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ta rĩu we ũngĩũrio rĩ, ũngiuga mũndũrũme nũ? Atĩ? Mũndũrũme ũngiuga nũ? Mũndũrũme? Ngiuga mũndũrũme nĩ mũndũ ũrĩa ũinũkagia mũtu, agatungata mũtumia wake wega, akaruta majuku, akarera ciana kĩrĩa irabatara, agathomithia, akarĩha nyũmba, maũndũ ta macio. Nĩ atĩa wĩkũ na nĩ atĩa wĩkaga? Niĩ ndĩ mwena wa Karau. Andũ a gwĩtwo Gĩtei. Wĩra niĩ ndutaga ndutaga kwendia kũruga tũcapo. Kamũkawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ ndũkũinũkio mũtu. Mũhotani wa 100,000 ũmũthĩ maũndũ maku nĩ mega. Maũndũ makwa nĩ makwagĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ makwagĩrĩra tondũ nĩwe wahotana 100,000. Nĩ ndakiuga nĩ wega, ndakena mũno. Karibu sana. Asante sana. Tũgeithanĩrie kũu Karau. Nĩ ngũmageithia mũno, kwĩna mbura nyingĩ. Ah, nice one. Thank you. Asante sana. Mũtigakĩmenyue na mũtwe ĩ. Eh? Mũtikamenyue na mũtwe, nĩ endaga kũhandĩrĩrwo. No nĩ njũ kũu nĩ mũhandaga. Ĩĩ, kwĩ tũhandaga waru. Rĩu waru na mboga nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Aya, thank you, nĩ wega mũno. Aya, ndauga nĩ wega, mũrathimwo. Amen. Tukiuma Karau tucoke gũkũ studio, Kameme TV na Pastor Ben. Yes. Naigua harĩa Pastor Ndegwa Ndegwa Mburu Mburu. akinyia, no nĩ atĩrĩrĩ, niĩ handũ ngwenda twambe tũcoke na nĩ handũ hakũgwetetwo nĩ Pastor Ndegwa Mburu. Atumia arĩa morire gĩcagi matũraga Nairobi, athuri monete ũrũkũ, reke tuge, tondũ rĩu atumia acio moka Nairobi maroka rĩngĩ, okorwo mũndũ athiĩ kwa mũriũ kana kwa mwarĩ na ndakoragwo ena rweha, mũthuri nĩwe wĩ gĩcagi maũndũ make, rĩu no karigwo rĩu ũragĩtuĩkĩra mũthuri kana he handũ gũkinya mũthuri agatiga gũtuĩka rĩu atĩ rĩu mũthuri no thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, tondũ rĩu rĩ, ndeto ĩno atĩa, Pastor Ben? Reke ngwĩre Maina Kĩhumo, na ũhoro ũcio Ndegwa Mburu mũtungatĩri mũrata wakwa araria nĩ ũhoro wa ma. Ona gũtuĩka mũtungatĩri Ndegwa Mburu, ona ũgĩtetagĩra single mothers nĩ ũrabatara kũrora mũno atĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ ndarĩ na mĩonere mĩingĩ ya indo ta ũrĩa mwana wa kairĩtu arĩ na mĩonere ya indo. Scoff. Na ũhoro hau nĩ ũbatiĩ kũrora mũno, mũndũ wa Ngai. Na nĩ ngwenda kũrora ũrore atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mbona gwaciarwo mwana either nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu, mũthuri ndarĩ hĩndĩ akerwo nĩ mathiĩ nĩ mambate Nairobi makonekana na rĩngĩ gatuo we. Imagine atigagwo No gĩcagi. mũhaka mũtumia atĩ atuĩke nĩwe wambata Akone mũthee. Akone mwana ũrĩa wacia atĩ ndĩraciarĩirwo mũthuri. Akonere mũthee. Ĩĩ, atĩ akonere mũthee. Kaĩ mũthee atarĩ na maitho ma gũthiĩ kwĩyonera nĩ atige Na gũtigagwo moko. gĩcagi. Ningĩ gwaciarwo kairĩtu nĩ ndĩraciarirwo. Kaĩ mũthuri ũyũ werĩ kaĩ atangĩthiĩ onake kwĩyona nĩ nĩgetha agatiga gwĩtigwo mũno kũrĩa gĩcagi. Ta imagine warie ciugo icio, ndaringwo nĩ tha, ndaringwo nĩ kĩa, na nĩ ũbatiĩ kũringwo nĩ kĩa mũtungatĩri, nĩ ũbatiĩ kwaga kũiguĩra mũndũ ũrũme tha, tondũ rĩrĩ mũtungatĩri Ndegwa Mburu, ũngĩhota atĩa kũimagine mũthuri aratigwo gĩcagi aragie na mbũri na ng'ombe, nginya nĩ arahota gũciarĩria na mbũri nginya akagĩa na nginya rũthiomi nĩ oĩ ngui ĩkĩaria, nĩ amenya ngui ĩkĩaria. Akamenya Ĩ, nĩ ũhũtire Tommy. Nĩ arabatara mũndũ ũmwe, nĩ arabatara arorwo wega nĩgetha narĩ agĩtige kũiguaga ena ihoru, na nĩgetha onake hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo agĩtũra rĩ akaiguaga akenete. Na in fact nĩ wega tũrore maũndũ na ngo ciothe, ũgakora mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ arabatara provide na nĩ arabatara akorwo nĩ eho presence. Hĩndĩ ĩrĩa waria ũhoro wa mwana mũthuri gũkua majukumu rĩ, hena ciugo ona ni ngũthagumagia ngona presence ya mũndũrũme ũyũ nĩ ĩrabatara akoragwo kuo harĩ ciana ciake, na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndanoya karaini kega ĩ, no ndegũkĩũrio atĩ akoimagara gaburaithĩ akaroka mandi Na akore irio hiũ. Na akore irio hiũ, na rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ akoretwo e busy kuma Monday nginya Friday ĩyo, rĩu ningĩ acoke kwaga gũkorwo kuo Friday ĩno nginya Monday, aca, hau niĩ mũndũrũme ũcio niĩ hau tũtigwĩtĩkanĩria nake. Nĩ agwatu othe. Nĩ agwatu othe, tondũ mũndũrũme ũyũ nĩ arabatara gũkorwo eho harĩ ciana, harĩ mũtumia wake, ona rĩu ningĩ arore maũndũ marĩa akoretwo hihi akĩgeria gwĩka rĩ nĩ marakinyanĩire kana matinakinyanĩra, na nĩkĩo gũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrabatara ũkorwo na karamu na ibuku nĩgetha ũgekaga budget ya maũndũ marĩa ũrabanga. Na ũkandĩkaga karenda ya maũndũ marĩa ũrenda kũhingia. Warĩkia ũkarora ũkona atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ndĩrekire ĩ, nĩ ũrathire wega, kawĩra gaka nĩ ndĩraigire ĩ, nĩ karahe toko njega, nĩgetha ona ũkahotaga gũkenerera hamwe na bamĩrĩ yaku. Na in fact athuri, nĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka he mũini wa rwĩmbo oinire atĩ akiuga atĩ mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri, na akĩkiuga atĩ Na kiuga Na akiuga atĩ mũndũrũme ahota gũkorwo ena mũtumia na mũtumia ũngĩ wa kando, na niĩ ndiroiga kũgĩo na atumia angĩ a kando. No Mũtungatĩri mekuo. Ndegwa Mburu, ũndore wega. Mũrore wega, na ũmenye gĩthomo gĩtitwĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio. Ĩ, no nĩ wega tuge No nĩ atĩrĩrĩ, wega me tuge, nao. Me nao. Ma- actually- Nĩo actually, athuri aingĩ nĩo marateithia atumia single gũkĩra thirikari. Exactly, hau nĩho ngũkaga, hau nĩho ngwendaga gũkwĩra. Waruta rũa kanua, nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, arũme aya rĩu magĩire na andũ a kando, magĩtuĩka nĩ marateithia atumia mũno gũkĩra ũrĩa thirikari ĩramateithia, na agakoragwo atĩ nginya gwa kũrĩa kũrĩa arathiĩ ĩkũrarĩrĩra. Gwa ũtukũ mũũru. Ti gwa ũtukũ mũũru, nĩ kwa waganu, nĩ ara nĩ arathiĩ kwĩ gĩthima kiunjuge, tondũ nĩ kiunjugangĩtwo nĩ andũ aingĩ. Arathiĩ kũrĩa kũrarĩrĩra rĩ, nĩ araruta ũteithio mũingĩ gũkĩra gũkũ. Mũndũrũme, nĩgetha ũgĩe na gĩtĩo kĩega, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũraria gwaku, waria ũkaiguo, ciugo ciaku citikanorĩre thĩ ta mathugumo ma mũrĩu, nĩ wega ũikarage ũkĩmenyaga atĩ gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩaku na gũkũ nĩkuo gĩikaro gĩaku. Arũme, nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona ngĩmũtetagĩra, tondũ nĩ njũĩ mũtirĩ na indo. Niĩ in fact niĩ nĩ njũĩ arũme matirĩ na indo, tondũ ndikĩrĩ atĩ njikaraga atĩ igũrũ ngoka rũcinĩ, ona nĩ ndĩ gũkũ thĩ ĩno. Na mũtungatĩri Ndegwa Mburu angĩenda kwaria ũhoro ũcio rĩ, no awĩkĩre mũkondo oige atĩ arũme matirĩ na indo. No ona matarĩ na indo rĩ, kĩu kĩnini wĩ nakĩo rĩ, ĩtĩkĩra gũgĩkĩ utilize wega, nĩgetha famĩlĩ yaku ĩkenerere kĩrathimo kĩrĩa. Ũrenda aya macingo rĩ, kĩrĩa matha rĩ, oiga athuri aya nĩo marama, ũrenda matige kũmateithia? Atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ethe wake, nĩ atige gwetha wene, nĩ matige gũteithio. No menye kũrĩa ũthiaga rĩu agatuĩka rĩu onake rĩu no wake, no rĩu no menya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Aca, single mothers nĩ matige gũthũkia cikaro ciene. Aca, ti gũthũkia marathũkia. Tondũ rĩu rĩ, reke ngũhe uga Ndegwa Mburu. Ti gũthũkia marathũkia, nĩ ithuĩ. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ, nĩ ũngĩrira? Aca, ndingĩrira. Nĩkĩ? Gwĩka atĩa? Tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Ĩĩ, ndĩyendeire. Ndĩyendeire. Rũrũ-inĩ tondũ nĩ rwakwa Ngai, rũrũ-inĩ tondũ nĩ rwakwa Rĩu Ngai. Arũme nao rĩ, aingĩ ti gũtindĩkĩrĩrio aingĩ. Let me tell you the truth, the truth ĩrĩa ĩho, na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria witũ. Nĩmũtũragwo mũtumia. Ithuĩ ona athuri aya aingĩ rĩ, na nĩ ndĩramakire tondũ nĩ ngoretwo ngĩaranĩria nao rĩ, mũtungatĩri Ben na Paul, nĩ gũgũtunyũkithia. No twĩ cũinĩ na tũkĩte nĩgetha Atumia aya twaranĩrie, aingĩ tũteithanie. maranegena mĩciĩ kwao rĩ, nĩo marekereirie athuri ao magĩthiĩ makĩoywo, tondũ mũthuri nĩ ethaga thayũ mũno. Mũthuri akohe kĩndũ ethaga, especially wakĩria mĩaka 40, mĩaka ĩno ĩngĩ nĩ ũkona mathaa ma mbara iwi tũmwana tũ tũrahikania twendi, na nĩkĩo tũrameria mũndũ nĩ atige kũhikania mũnini, amba ũmenye maica nĩkĩ. Tiga kũhikania mĩaka 21, 22, wĩ mũndũ ũrũme 23, at least from 25 and above, wambe ũmenye mũtũrĩre nĩkĩ, tondũ mũndũ aroka kũmenya mũtũrĩre-inĩ mĩaka 30, wahũra ngiri 30 mũhuko, wahũra ngiri 50, maitho makahingũka, ũkona he rendi ingĩ cirahenia gũkũ Rĩu bara. ndũngĩkiuga ũguo. Rĩu rĩ. Ndegwa Mburu, ndũngiuga ũguo. Rĩu rĩ. Ndũngĩtuĩka kĩrĩa mwetha na mũtumia waku atĩ nĩkĩo gĩkũrĩo nĩ side chick. Ĩ, reke ndĩkĩrĩrie, reke njoke Rĩkĩrĩria harĩa point harĩa ĩyo. nyuma. Mũndũrũme ũyũ harĩa anjia kũngatha indo rĩ, akanjia rĩu kuona andũ na kũrĩa bara, na reke ngwĩre, ona ti atumia acio singles maragucĩrĩria arũme. Arũme nĩ ithuĩ tũretwara, nĩ ithuĩ tũretwara nĩ ũndũ wa itũmi cigana ũna. Ona ngĩcoka point ĩrĩa, gĩtũmi kĩa mbere nĩ mũndũrũme ũyũ agĩthiĩ gwetha thayũ, ũkehenio kuonera thayũ kũu, na he mũndũrũme ũretwarire kũndũ ũguo kugaga, ũgakora atĩ ũrathiĩ kũndũ gũkoma, na ndigagwo arũme amwe mũndũ arutaga kũ kũrara Toro, kũrara kwa ũtarĩhaga. mũhiki kwene nginya ũtarĩ nguo, hinya ũcio umaga kũ kũndũ nyũmba ũtararĩha, tondũ ũretwo baby. Ũmwe athire agĩkora kĩbouncer gĩkĩmũcikacika, agĩcoka mũciĩ aringĩtwo ta ngobo, ĩra mũtumia nĩ mĩkora. Rĩu rĩ, mũndũrũme athiaga kĩndũ kĩa mbere agĩetha thayũ, na ũgacoka gũkora thayũ ũcio ũrethaga ti kũu ũrĩ. Korwo nĩ possible mũikare na mũkaguo, mũikare ta andũ agima, mwethe thayũ, either mũthiĩ he counselor kana mũthuri ũngĩmũtara kana mũndũ ũngĩmũtara, mwethe thayũ nĩguo beta. Ndĩramakire kũigua mũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa andeire na ciana igĩrĩ, aroya mũtumia wĩna ciana ithatũ. Oh, Rĩu arathomithia atete ciake igĩrĩ. Igĩrĩ, arathomithia cia mũtumia ũngĩ ithatũ ciene. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo gĩthigithanio, gũthigithania. Gĩthigithanio tondũ mũndũ ũyũ aretha rĩrĩ, arathiĩ gwetha peace na ngwĩre ndũkũmĩona, ũgũcoka wĩ mũcikacike. Na ndĩrerire atumia atĩrĩrĩ, ũgĩkona mũthuriguo oka arakarĩte rĩ na ndarenda kwaria rĩ, tiga gũkinyĩra nĩkĩ kĩmũrakarĩtie. Rĩngĩ ahũrĩrwo gwa side chick na ũramwĩra atĩrĩ, ndũnjĩre nĩkĩ na no ngũteithĩrĩrie. Ndũngĩmũteithia. We wakwĩra atĩrĩrĩ, we tigana na maũndũ Ah, macio, we, tiga- tigana na maũndũ macio, nĩ ngũcũa. Ĩkĩra cai. We mwĩkĩrĩre gĩtoero arĩe, no mwĩre atĩrĩrĩ, ona gwathũka ũgoka ũkũ. No nĩ wega ũnyite haha, mũtungatĩri Ndegwa Bull, na nĩ wega twarie ma ũrĩa ĩtariĩ. Mũndũrũme ũyũ woima atiga ciana igĩrĩ athiĩ kũrera ithatũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma oime nyũmba ĩno ũguo? Mũndũrũme ũyũ nĩ atige kũhatĩrĩrio mũno, ndakae gũkuĩra nyũmba ĩrĩa na ndaraheo thayũ kũrĩa. Na nginya kũu wa ithatũ. Na kũrĩa gwa ithatũ rĩ, nĩ arawona. Ĩ nĩ wathikĩrĩria nĩ kĩroiga atĩrĩrĩ. No, gwa ithatũ nĩ arawona. Gũtindĩkwo Eh, haya, mũno. nĩ ũronekera kuo. No ngorwo nĩ arawona. Nĩ niĩ itaramenya ũrĩa ground ihana. Nĩ atige gũtindĩkwo mũno, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma oime atige igĩrĩ athiĩ kũrĩ ithatũ rĩ, na atuĩke comfortable rĩ, na acirere na acithomithie rĩ. In fact, wahenga walisema kuzaa si kazi, kazi ni kumlea mwana. Wapata? Nakupata. Umefahamu hayo? Hayo umeyafahamu, lakini. Na pia mwanamume ni kujukumika kwa majukumu ya kinyumba, ti guikaraga ati we ni woka ni waikara riu ni wakioneka wikiria. Uguo mundurume uyu ri ni arorwo kiria giatuma oimagare athie, tondu ukorwo kuri utonga munene thiini wa thi ino ni thayo wa ngoro. Very, very Na true. ũngĩaga thayũ wa ngoro rĩ, ndũrĩ kĩndũ ũngĩgĩa. Nĩho ngũka ngoiga atĩrĩrĩ, he mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũ thoinire atĩrĩrĩ, atĩ mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩa bata, na mũndũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri, tondũ hata kuona mũndũrũme ena mũtumia wake nĩ ena mĩciĩ ĩngĩ ya kandũ ĩtatũ na ciothe nĩ ara Nĩ ara nĩ arabondi kũmacugurikĩra. Rĩu ũrĩa ũkĩaragĩrĩria single mothers, nĩ kwenda ũnyite haha wega. A single mothers he kaũndũ maikaraga kamũgucĩrĩrie, marenda kwĩgucĩrĩria nĩgetha magucĩrĩrie mũndũrũme. In fact, ũkona atĩ mũtumia ũcio nginya ona akinya he mũndũrũme arakinya thĩ ta arenyũka na gũkũ thutha. Na rĩu ningĩ naguo mwĩthambĩre nĩ anyua maĩ mũno na tũmaraci. Na tũmaraci. Atumia a me nyũmba, nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, mũikare wega ĩ, na mwĩhumbe wega, na mwĩthambe wega ĩ, na mwĩkonyore wega na tũmaraci twega ĩ, tondũ ona ũrĩrĩ in fact nĩ ũrabatara ũgathamba, ũkahũra macuka wega na ũkamakamũra wega na detergent ciĩna kamũrukĩ kega karagucĩrĩria, nĩgetha mũndũrũme ũyũ noka akerirĩria gũtonya nyũmba ĩno, tondũ nĩguo, tondũ kĩrĩa kĩngĩgĩtũma mũndũrũme ũyũ wĩna mũtwe mwega na hakiri njega oime gwake athiĩ kwa mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ mũikarĩre ũrĩa ũraikarwo kũrĩa, ona mwĩthambĩre. Reke ona gũkũ gũkorwo kũrĩ kwega. We nawe mũndũrũme rĩ, tiga kuona njuĩrĩ ya side chick ĩgagũkenia na ya mũtumia waku ũrenda enje, na ndũramwĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩikara. Niĩ nĩ ngwenda mũno Enje mũndũrũme box. Nĩ ngwenda mũno mũndũrũme, nĩgetha Ngai agũteithie na ũhote kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona ũgĩtwo daddy nĩ daddy ya biũ, ona ũgĩtwo baba nĩ baba mwega. You see, nĩ kũrabatarania mũndũrũme ũyũ rĩ, tondũ nĩ mwega na nĩ wa Ngai na nĩ Ngai wamũheanire rĩ, na rĩu tũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga, tondũ nĩ Ngai waheanire mũndũrũme na akĩmũigĩrĩra majukumu maya mothe thĩinĩ wa ciande ciake. Mũndũrũme ũyũ nĩ atige kũhũrwo, tondũ mũndũrũme ũyũ nĩ arageria mũno kũgiginyana, na mũndũrũme ũyũ nĩ arageria mũno ona kuona kana nyũmba nĩ gwakĩrĩo. Ta rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau ũcio warĩa ngiri icio igana ũmũthĩ rĩ, gwake gũtingĩrĩo ngima na matharũ o matheri, nĩ gũkũrĩo nyama. Nĩkĩ? Tondũ nĩona kĩndũ kĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũmwe oimagara ũguo aga gũka na mahu rĩ, aga gũka na nyama, oke na mahu rĩ, nĩ mega matua nda macio, no nyama no pati ya nyama, tondũ ciumĩte nda thĩiniĩ. Nĩ etĩkĩrwo o ũguo atariĩ, na mũndũrũme ũyũ nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, nĩgetha ũndũrũme wake akaiguaga atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũrũme, na ngĩcoka nyũmba gwakwa rĩ, ndacoka kwĩ mũtumia wakwa, nĩgetha matige kũrĩra na kũu mũno. Tondũ ũrĩra na kũrĩa mũno rĩ, nĩ gũgũthũka na ciana ici ciciarĩtwo. Ta rĩu niĩ, I can tell you for free, niĩ ndĩ product ya mami witũ kũhika nani kwa baba. Yes, na niĩ rĩ, ndingiuga atĩ rĩu niĩ no thingethe atĩ baba ũrĩa wanjiarire akĩnjiara agĩka atĩa. Nĩ kũigua iguaga wega na baba witũ na mami witũ, agĩcoka akĩmũtiga. Ũrĩa warutire wĩra mũnene nĩ ũrĩa wanderire. Awesome. Na ũcio wanderire niĩ nĩwe ngĩtambũra ta baba. Ona ũngĩũka na ngari kana ũke na ndege ũnjie atĩ nĩ ndagũciarire, wanjiara ũgĩka atĩa? Nĩ kũigua iguaga wega mwĩna mami mwarĩ ikeno-inĩ cianyu. In the process ĩkĩonekana. Exactly. Niĩ hena ũrĩa Ũrĩa wanderire na ũcio nĩwe ngũtĩĩa, na ũcio nĩwe ngwenda, tondũ nĩ akirĩrĩirie wana wakwa na ũrimũ wakwa, na agĩkirĩrĩria mami na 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 niĩ, agĩcoka agĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ tũrĩ ithuothe, na agĩcoka agĩciarĩra mami ciana ingĩ nyingĩ, tũgĩkorwo tũrĩ andũ aingĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Mũndũrũme ũyũ ũrarera na akaruta wĩra rĩ, nĩ arutĩrwo ngobia, nĩ ahũrĩrwo tharutia, tondũ kwĩna angĩ acio woiga maciarĩte magacoka makaga kũrera. But to me, ndĩ harĩ mũndũrũme ũyũ ũraciara na akarera, either arona ciringi 10, nĩ aheo gĩtĩo, tondũ Aya. ndekĩiya kana oragane nĩgetha akĩiye mũtumia. Oho. Nĩ njũĩ nĩ kuongerera point ĩyo, no Ĩĩ. ũtanongerera hena andũ ngwendaga ũtanongerera rĩ, hena atumia ndĩrona marenda kũhoria thimũ gakeria TV, arĩa morĩte Nairobi gĩcagi magoka Nairobi magatiga athuri ao. Na nĩ ngwendaga matanahoria TV rĩ, tũtũmwo nĩ ta ihinda rĩigana atĩa mangĩikara gũkũ matigĩte athuri ao gĩcagi? Ah, kĩndũ kĩa mbere, niĩ tondũ niĩ ndĩ mũhunjia na ndĩ mũgĩkũyũ na njugaga ũguo, ndwagĩrĩire gũka gũtũra kwa mũrũguo kana kwa mwarĩguo ũka thikũ 2, ya gatatũ coka. Ona gwĩ kũndũ ndĩrakorire mũtumia akĩnegena, nĩ mũnjagĩire gĩtĩo nĩ atĩ ũguo ndĩraiguire hwaĩ. Ũrendaga ũigue atĩa? Tondũ tũnyũmba twa Nairobi nĩ tũnini. Ĩ, tũrĩa ngwĩraga. Ũrendaga kũigua atĩa? Nĩ gĩtĩo mũraga. Na nĩ andũ angĩ nĩ inegene. Atĩ mũndũ Inegene. etagĩrĩra mbura yure, agakura. Ĩ, agakura then eke atĩa? Na nĩwe ũkire, nĩwe ũkire watiga mũrũme guo woka gũkũ. Ĩ, na andũ angĩ tondũ ciana nĩ ihingĩte, tũtitengũraga ndeto, keki rĩrĩa gwekirĩirwo nginya nĩ ũrĩigua mũndũ akiuga njũraga, ũringaringe ũramũragĩra kĩ mwana wakwa akua kĩ, nginya ũhũragĩre mũthee nĩ ndaigua mwana nĩ akũragwo. Ũyũ mũthuri ndangĩikara gũkũ rĩngĩ na mũthuri Ndakũraga ũyũ. Mwana ũyũ ti kũragwo aroragwo maitũ, nĩ ndeto icio ndũmenya. Rĩu rĩ, mũndũ harĩ handũ ngwendaga gũcoka. This is as a result of something. Ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũrũme nĩ kwĩrũĩrĩra erũagĩrĩra he ciana ciake, na nĩ gũtunyana mũndũ atunyanaga ciana ciake kuma he nyina. Kĩnjokere hau, mũndũrũme nĩ gũtunyana atunyanaga ciana kuma he nyina. Mwana ũyũ ũguo mũtungatĩri Beni wa mĩgate auga rĩ, mũndũrũme, ruo rwa mũndũrũme harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ti ruo, mũndũrũme nĩ gĩkeno, nĩ gĩkeno. Mũndũ ũrĩa wambaga na atumia, nĩkĩo njugaga maheo gĩtĩo, tondũ no igua ngiuga ndĩ ciana 4 rĩ, in the sense Ĩ, niĩ, harĩ ciana icio ndagĩka ciarĩ nini. Mũndũ ũrĩa wokete the journey is this woman, and she should be respected. We wauga wĩ product ya kũrerwo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri ũrĩa ũtagũciarĩte. Niĩ ndĩ product ya mami gũkua, ngarerwo nĩ baba, na ngona atumia angĩ magĩũka, tondũ Ngai arathimage hau. Nĩ ngũcokeria arũme ngatho. Arũme nĩ mekĩo, nĩ mahotaga kũrera ciana mataciarithirie manyina, no mũtumia kũrera mwana wa mũtumia ũngĩ, it is a big deal. Mũndũrũme nĩ ahotaga kũrera mwana wa mũndũrũme ũngĩ na akamũrera wega mũno na akamwĩta my son, no mũtumia kũrera mũtumia wa mwan- wa- wa- wa mũtumia ũngĩ. Kũrera mwana wa mũtumia ũngĩ. Hapo watoto huanga kina waramba. Mimi kilio niramba. Kina kuramba kabisa. Ĩ, ũkona thĩna mũno. Koguo athuri acio nĩ marutagĩrwo ngũbia. Ũyũ ũrerwo wĩte maitũ. Ũyũ ũrerwo wĩte mami, we ndarĩ rĩndĩ gwĩtwo mami, na ona we nĩ ugire tondũ baba mũtumia ũrĩa arehe nĩwe ngwĩta mami rĩ, we ndarĩ rĩndĩ we ũtuĩke son kana Na daughter. no menye kwĩna andũ aingĩ mũno maragĩra mathĩna macio, Ndegwa Bull. Ĩĩ, harĩ point itekwendaga kuona, nĩ njũĩ tũka kwarĩria hau. Ngugaga atĩrĩrĩ, every man wĩra waku nĩ wa kũrũĩrĩra kuma kana kau kauma nda ya nyina, ona tiga in counseling ti kauma ona kenda ya nyina, nĩ wagĩrĩire ũkahutania, ũkagera gatoto, akona nĩ ũmenyete rĩtwa katau nĩ kũramenyeka gender. 80% ya andũ kũringana na mawĩtĩkio na ũrĩa mũhana, nĩ tũrathiĩ tũkerwo gender nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ũkahete rĩtwa, ũkanjia gũgeta rĩtwa karĩ o nda ya nyina, ũgakaigagĩrĩra guoko, ũgoka ti wana, ũgoka ũgathikĩrĩria hau, you are communicating something, tondũ mwana ũyũ rĩ ararĩa through through ĩrĩta rũrĩra rwa nyina. Nĩ wanyita? Koguo mwana ũyũ aumaga e attached the first 6 months. Ngai ya mwana, nĩkĩo mũciari etagwo nĩ ngai ya kerĩ. Ngai ĩrĩa real nĩ mũtumia. Ngai ĩrĩa real ya mwana ũcio ti mũndũrũme, nĩ mũtumia, tondũ nĩwe ũkongithagia. Actually arũme aingĩ tũthamaga gĩtanda, ũgakoraga mũndũrũme ararara gĩtĩ-inĩ nĩ kũgio nĩ kana gaka. Na atumia mũtikahinga, gũti ciana tũthũire. Aca, nĩ wĩra. Nĩ maũndũ Ngai. macio tũtahotaga, tũtiahotithĩtio hau, mũtũkiragĩrĩrie. Na no tũrĩroka wĩra. Ĩĩ, na no tũrĩroka wĩra ningĩ, tũkĩrara tũrĩrĩrwo ithuerĩ, werĩrĩrwo mũkome mũthenya. Niĩ hote kũroka kameme. Ĩ, tiguo. You get? Ĩtoguo. Hau thĩ ndiathondeka Ĩ, hau maũndũ nĩ at hega least. mũno, hau nĩ conjo. Tiga ũtinda ũkĩgia mũthuri atĩ mũrare nake hau mũnyitĩte mwana. Ĩ, hĩndĩ ĩyo na nĩkĩo wĩtĩkagĩrio no ũrehe mũndũ wanyu, no ũrehe sister yaku, no ũrehe cousin yaku, kwĩna mũndũ wa wĩra. Na ndinauga nĩ ũru mũthuri gũteithia tondũ mwana nĩ waku. Njoke point ĩrĩa nyuma nayo very important. Nĩkĩ kĩratũma atumia aya a mami metwo ta rĩu rũraya? Ũngĩtara percent ya andũ arĩa me America na me UK, arĩa me rũraya, athuri arĩa manatwarwo rũraya ũringithanie na atumia, Oi. percent ya athuri ona ndĩngĩkinya 20%, 80% nĩ manyina metagwo. No nĩũĩ nĩkĩ kĩũria kĩ haha, Pastor Ben? Yes. Twĩũrie atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ũrehetwo nĩkĩ? Tondũ ndakwĩra mwana aciarwo, wĩra wa mwana atuĩka conceived thĩinĩ wa nda ya mami wao, wĩra waku ta mũndũrũme nĩ kwanjia gũtunyana mwana ũcio. Na arũme aingĩ hau nĩho tũgũagĩra, ũkaremwo nĩ kũmũtunyana in terms of ndũrĩ watwara nyina kiriniki, ndũrĩ watwara nyina kiriniki. Very true. Ũndũ wa kerĩ, wĩ mũndũrũme, mwana ũyũ athiĩ aciarwo, niĩ ciana iria Ngai andathimĩte nacio niĩ ti tondũ wa ũndũire kana wa kĩ, niĩ itua rĩakwa ta ndegwa mburo, na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ pastor, ta ndegwa bull, nĩ atĩ nyina nĩ ndĩmũtwaraga kiriniki tondũ ndĩ mũruti wa biacara. Mũndũ wandĩkĩtwo ndangĩhota ũguo. Yeah, sure. Na no wega onakorwo wĩ mwandĩke mĩeri 9 nawe tũtigithie no ũhoe mũthenya mũthenya ũmwe, one sick leave, one off day, twara mũtumia ũcio kiriniki, thiĩ ũmenye nĩ kĩ meragwo, thiĩ ũmenye nĩ ha ahutagio. Imũndũ icio nĩcio ciraiguithania na mũtumia. Ici nĩ indo cia mũndũ ũmwe na kũrĩ andũ matakĩrĩ andabu. Rĩu nginya mũtumia ũcio ndwĩrĩga kũmwĩra ciugo njega, no ena ihua rero, "Hey, you are looking sexy," ta makomo anga ihu nĩ rĩthakaragia atumia, na nĩ atumia mendaga ciugo icio. Ũgakora no marachati harĩa nginya ũkarigwo nĩkĩ arathiĩ kiriniki maita maingĩ gũkĩra ũrĩa gũthiagwo, kumbe nĩ ciugo iria arathiĩ kũgĩra. Rĩu ngugaga Ciugo atĩrĩrĩ, ciĩ hinya. Mũndũrũme ũyũ rĩ, anjia kũrũĩrĩra na gũtunyana, ũthikĩrie kiugo kĩu, ti kuoya, gũtunyana ciana moko-inĩ ma mami wao. Kũmatunyana nĩ kuga atĩrĩ, ngoro ciao ikwende. Nĩ wona ũrĩa ũiguaga atĩ kahĩĩ nĩ ka nyina na kairĩtu nĩ gaithe. It is not supposed to be like that. Nĩ wagĩrĩire kĩhumo kahĩĩ gaku. Ta rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩna my first born gũkũ. Nĩkĩ? Tondũ ndĩrenda kũmwĩra atĩ reke ngwĩre, mami wanyu tigagũtwarire kwanyu ai, gũtirĩ kũndũ kũngĩ agĩgũtwara. Niĩ kĩmonda Niĩ no ngũgũtwara, ngũgũtwara, ngũgũtwara na twathiĩ nake rĩrĩa ndamenya ndĩna mbeca, mwana ũcio ngamũgũrĩra maindo ũguo, nganjia nĩgetha ona mũthenya ũrĩa ngamũkũma akamenya my father loves me. Ndiũĩ kana wanyita. Rĩu mwana ũyũ agimara-rĩ, rĩu ũrenda agũcokerere rĩrĩa agimarire, nyina amũire akĩrĩwo mũthiagĩra cukuru CDF, akĩũĩ nĩ nyina ũng'ang'anaga akĩoya nginya niĩ cukuru fees ndatua kũrĩha nini ndĩtwaragĩra kana ngatũma message ngamonia ni mimi, ni mimi ni huyu ndarĩhire. Ni mimi nimelipa, ti mami wanyu, ni mimi. Oho. Nguo niĩ ngathiĩ kũrĩa kũgũragwo nguo, nakorwo nĩ kamũbuto kanyatha ndakora hau tũmĩtumba tũthaka, ngagũra mũndũ gacati ngamatwarĩra, tingane mami wao, na mũthenya ũcio ngatigĩra matikomete, na akorwo nĩ makomete itikagerie kũhutio. Rĩu hau ndĩraria ta pasta, itikahutio. Rũcinĩ njetererwo thaa iria ngũkĩra, nĩ niĩ ngũnengera mũndũ nguo yake. You know what I'm doing? Nĩ kwĩrũĩrĩra, nĩ kũmatunyana, tondũ naturally mwana okage wa mami wao. Rĩu arũme aingĩ matiahotire kuona mũndũ wa kũmera atĩrĩrĩ, tiga bunjo, he your first born sani ĩno yaku kũingĩra drugs-inĩ na no ũrĩ nĩ bunjo ĩrĩa ũkoragwo nayo. Amba ũmuonie wendo. You know, you can remember memories. Ta rĩu ũguo mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben wa mĩgate auga, na nĩ ngĩcoka hau nĩ ngwaria. Rĩu tũrorete irua, tũrorete irua cingo mathaa cia nĩkĩo ũrona nginya magĩtwarĩra anake ao. Na njuge ũũ na indiretigĩra, akorwo mwana wakwa ararĩ wa kanitha, niĩ tiga kũnjĩra ndĩmũtware kwa ũndũire akarue. Mwana mwana ndacenjagia, ndagimaraga haha atĩ haha araruĩra. Nĩ mũra confuse ciana citũ. Na njuge ũguo with a lot of respect, niĩ nĩ ndĩte athuri na nĩ mũĩ gũkũ twaragia Gĩkũyũ, no tigai gwĩtia ciana irereirwo Sunday school, mũthiĩ mũgaciohe macuka, mũgĩciĩkundithagia mũratina, mũgĩciĩraga maũndũ ma ũndũire matoĩ. Mũgĩre ũkomuonie wakwa, akorwo nĩ ũrenda kũmũruithia kĩndũire, ũmuonie kume class 1 ũndũire nĩ kuga atĩa. No akorwo wakwa nĩ wa kanitha, na niĩ nditwaraga andũ igũrũ, Jesu nĩwe ũtwaraga andũ igũrũ, augire na wĩtĩkio. Niĩ ndutaga andũ gũikara gũkũ thĩ wega. Koguo njuge atĩrĩrĩ, mwana atunyanwo harĩ andũ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, and I really respect that. Na niĩ nĩ njugaga Culture itũ ya Gĩkũyũ yarĩ very rich na njega mũno, no rĩu nĩ thombocanu. Mwana ũyũ ũrerwo atĩ Ben wa mĩgate, tondũ wĩ wa single mother, ũtware kwĩ mama wanyu, brother yaku rĩ, brother yaku ndoĩ nginya marĩtwa ma mwana waku, ndoĩ athomagĩra kũ, nĩwe ũrerwo atĩ ũtware akamũruithie. Moyaine kĩ? Amũgũrire nakĩ? Akorwo wĩ uncle rĩ, ndwanjie kũgũra kana gaka, ndwanjie gũgetaga. Uncle aya ũraigua marenda gũtwarĩrwo ciana ici mama rĩ, maihũire kĩrabu ta maka kĩhumo, mekuonia ciana ici waganu. Ena diligence, ena mĩtugo mĩiganu ya mwana wakwa ũrĩa ndĩmũrutĩte kanitha. Niĩ harĩa mami apacĩire, apacĩire 1990, andutĩte kanitha, andwarĩte kanitha. Haha mũndũ aruagĩra, tondũ kũrua ti kũgimara, kũrua nĩ stage warũga. Mwana ũyũ agĩcoka he nyina, na nĩkĩo ũrona single mother mena thĩna, tondũ mwana ũcio agĩcokerio rĩ, akorwo atwarwo kĩrĩa atarathomithĩtio rĩ, acokaga arĩ stranger within 2 weeks, mwana ũcio agatuĩka stranger. Koguo njuge andũ arĩa mararuithia ciana na ũndũire, tondũ tũka rũrũ ya mũndũrũme, maruithie ciana iria marerete, maciĩkĩre macuka, macionie gũthĩnja iria manjirie kũrera cirĩ ihĩĩ, na warĩa tũrarerera kanitha, mũreke tũruithĩrie kanitha. Tondũ mĩaka 500 ĩroka tũtagakorwo twĩ gũkũ thĩ, kũrĩ njĩra ĩngĩ tũgakorwo tũmonetie. Koguo abatha mũndũrũme ũyũ kĩhumo tũnyitanĩre wega mũno, erũĩrĩre, ndikana nyita kĩhumo, ũwĩrũĩrĩre ciana ciaku. Naturally mwana ndangĩtuĩka waku, nĩ wa nyina na atambũrĩte, na nĩkĩo wonaga arũme aingĩ meĩtanagia na manyina. Kĩmani wa Wanjirũ, Mwangi wa Wanjĩra, mũndũ wa Wambui, ndũĩ waigua atĩ mũndũ auga atĩ mũndũ wa ng'ani. 90% ya arũme, especially Agĩkũyũ, meĩtanagia na mami ao. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme nĩ aregete kwĩrũĩrĩra, na ti mbeca nyingĩ, ti mbeca nyingĩ ndĩkĩra kuga kĩhumo. No wage cia pizza, no kĩhĩ gĩaku kĩoyage. Nĩwona hau arĩagwo mĩtwe na thubu. Ta rĩu ciakwa nĩ tũthiaga nacio ha mĩtwe, gĩkaringwo gĩkombe gĩa thubu na mũtwe na ngima hau, arũme macokanagia. Nĩwona, tiga kũmenyeria ciana ciaku na gũkũ ũguo maindo, gĩgacoka ũgathiĩ na hau kũgũra kĩgwa, na ihĩ itikarutagĩrwo igwa joint, kĩheo joint kĩmenye maica nĩ momũ. Atĩ atĩ twae joint, kĩhĩ kĩrutĩrwo joint, kĩhĩ nĩ kĩrĩe joint na gĩetherwo nginya igwa iria cietagwo mũkũna ngitĩ, kĩrĩe kĩmenye mũtũrĩre. Ĩtagwo mũkũra nũgũ. Mũkũna ngui. Kĩrĩe kĩhĩ kĩmenye ti mbeca nyingĩ, ti pizza. Kĩhĩ thiĩ nakĩo gĩaku hau ha thubu, kĩringĩrwo thubu na mũtwe na kĩhĩ gũtikanage kĩhĩ kĩranjĩrorera haha timwege, "Those places are dirty." Ĩhĩ nĩ gĩthiĩ kĩnyue kĩmenye kĩrĩa arũme arĩa angĩ mekaga hau na kĩrĩe mũtwe. Aha. Aya, thank you, thank you mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na gũcira na gũteretanga ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa mũndũrũme thĩinĩ wa mũciĩ, na twambĩrĩrie na kuga mũndũrũme nũ. Kũrĩ amwe metagwo maiyũria ndua, ndimenyaga na wa nĩ arĩkũ, no tũgũkorwo tũgĩkĩmamenya. No tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ciringi 100,000 ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩ kĩrĩ kereka rĩrĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 155 571, 155 571, akaunti nĩ mwarĩga kiugo kameme, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre 100,000. 155 571, arega kiugo kameme 99 nĩgetha tũkĩinĩ kĩrĩ kĩreka rĩrĩ ndagĩka 30 ciũkĩte ngorwo ĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩaku kĩa 100,000. Pastor Ben. Jesus. Tũgĩcoka thutha haha macingo mathasi rĩ, ndũĩ gũtirĩ mũndũ, na haha nĩ hatũkagĩrwo mũno, gũtirĩ mũndũ wa mũtumia, githĩ tuiga mũtumia angĩhingĩrĩrio handũ matwarwo 100 anga kĩ maũndũ marĩa mekuoneka na arũme mathiĩ kũrĩa no kamwe. Ĩĩ, no kamwe. Rĩu rĩ, gũtirĩ mwana wokire oro ũguo kwehe mũtumia, nĩ kũrĩ maithe marĩa marĩ kuo, na arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora ciana ici, tondũ ta rĩu rĩ, haha he maũndũ merĩ na nĩ wega twĩtĩkĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna gwake tu, na nĩ kũrĩ mũndũ wĩna gwake na kũngĩ, na nĩ gũkũ nginya na mũndũ athiĩ kũrĩa kũngĩ na nĩ agĩa na mwana rĩ, ndendaga kũmenyeka nĩ ekire atĩa, nĩ ahandire mbeũ. Rĩu nginya ciana igĩtwarwo, no korwo nĩ irua rĩrĩ tũraria ũhoro wacio rĩ, nĩ nyina ũratwara, reka baba pole. Rĩu rĩ, acio nao tũkuga atĩa igũrũ rĩao? Rĩu hau no tũkuga, hau no tũkũrora tũkoiga atĩrĩrĩ, arume nĩgetha makorwo marĩ andũ megũtĩĩka na mekwendeka rĩ, mũndũ nĩ amenyerere mũno. Na hena atumia ndarĩirie ngĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ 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 ũreciria atĩ ũgĩe na mwana nĩgetha ũtege mũndũrũme, mũndũrũme ndũngĩmũtega na gũkorwo atĩ nĩ wagĩa mwana, tondũ no ũmũtege na kũgĩa mwana na agacoka agagũtiga na mwana ũcio, na ũgakorwo na maithori na ruo rũnene mũno. Tondũ maybe mũtũrĩre waku ndũgakorwo wĩ mwega kana wĩ stable ũndũ ũngĩhota kũ raise mwana ũcio na njĩra njega. Na mũtungatĩri Ndegwa Mburu nĩ agera gacĩra kega mũno ka mwana ũrĩa agĩrĩire nginya nĩ mwana wa kahĩĩ kũrutagwo na hau nja agatwarwo nĩ nyina. Ah, nĩ ithe, sorry, agathiĩ kũgũrĩrwo kanyamũ kanini kega. Tondũ nake wa kairĩtu nĩ arĩoyagwo nĩ nyina. Na nĩkĩo onaga kairĩtu nĩ karamenya nginya kũruga. Nĩ karathiĩ riko gakerorera nyina akĩruga. Gakoima hau nginya ũkona atĩ nĩ marathiĩ kũgũra tũkuo. Ũgakora nginya kana kau kena meciria nĩ karahota nginya kũmenya nginya size ya nguo ya mũrũ wa nyina ũrĩa wĩ mũciĩ tondũ nĩ matwaranaga na nyina mũno. Nake mwana wa kahĩĩ nĩ akuhĩrĩria ũguo mũtungatĩri Ndegwa Mbura aroiga. Na njoke haha mũndũ wa Ngai ngwĩre atĩrĩrĩ, hena ciugo cikwarĩtio nĩ mũndũ wa Ngai cia single mothers. Njugĩte ta rĩu single mothers amwe nĩ tũkũmapongeza mũno, nĩ mareraga ciana ciao na njĩra njega mũno, na njĩra cia gĩtĩo, na njĩra njega. Na in fact maina kĩhumo njoke thutha hanini, he rwĩmbo niĩ ndainĩte, na rwĩmbo rũu arĩa marũthikĩrĩirie in the first place nĩ tondũ wa kwaga kũ understand ti niĩ rĩ, magĩtũma nyambe push. No rwĩmbo nĩ ndĩrũrutĩte, it is already nĩ rwega na nĩ ndĩrũrutĩte. Rugaga atĩrĩrĩ, baba nĩ ngũkũria ũmenaga nĩkĩ, but I was not talking literally ũhoro wakwa niĩ. Rugaga atĩ baba nĩ ngũkũria ĩ ũmenaga nĩkĩ, na ndirĩ na baba ũngĩ, ndonirio nĩ mami, mami akũĩkĩire akĩnjĩra wĩ baba, kũruta baba ũngĩ kũ na nĩwe ndonirio. Ndarũinĩte tondũ nĩ ndonete mũndũ warĩ na thĩna exactly ũguo kugaga. Ta rĩu korwo nĩtwacemanĩtie nawe tondũ aini nĩ creative, nĩ ingĩinĩte rĩu rwĩmbo rwa mami ũyũ twareheirwo nĩ Ũyũ baba. mami ũtaranyenda. Exactly, mami ũyũ Ĩĩ, nĩ ũtaranyenda. he mũndũ ainĩte mama wa kambo. Exactly. Na nĩ okire kwĩ dadi. Ndĩrenda kuga atĩa, ciana ici ciĩrĩkia gũka rĩ, nĩ ciendwo na ciiyũkio cirĩ ciothe. Na mwana, gũtirĩ mwana na rĩana, ciana nĩ ciendwo. Rĩu tũcoke tũke haha harĩ mũndũ. Tareke tũcoke hau ha mũciari ũyũ ũyũ warehwo akora ciana ithatũ inya, ũyũ mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ. Na nĩ ambia kũrora ciana ici manyira. Haha rĩ, tũgwĩka atĩa tondũ no igua he mũndũ wĩkũrũmwo rĩ, wĩkũrũmwo onaga kamũgwa gagĩthirimũkwo. Na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici matũirie heho nĩ tondũ wa mistreatment ĩrĩa monirio nĩ andũ arĩa marehirwo magĩtwo manyina. Manyina maya tũkũmera atĩa na maithe namo rĩ, onokorwo nĩ marehire ciana, nĩ marehire ciana mami ũngĩ rĩ, nao itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ? Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ woka rĩ, na haha nĩ njĩraga atumia manyite wega mũno. Na in fact ũkũ gwĩ kĩndũ mwana atariganagĩrwo nĩ mwana amistreatetwo nĩ mũtumia. Ĩ nĩ ũĩ mistreatment ya mũtumia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ gũkĩra ya mũndũrũme. Tondũ in fact mwacoka mwaikaranga na arũme ũguo rĩ, ũiguaga ũkaigua atĩrĩ nĩ arekirie ũhoro ũcio ũrĩa atreatetwo, amistreatetwo nĩ baba wao. No wa mũtumia kũringana na atumia ũrĩa moĩkaine. Na nĩkĩo nginya mũtumia agwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, kiugo kĩa Ngai kĩũragia atĩrĩrĩ, mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana aciarĩte na akongithia. Ĩkoiga ĩĩ no ariganĩrwo, no niĩ ndĩ Ngai ndingĩriganĩrwo nĩ mũndũ wakwa mũthingu. Listen, mũtumia ũyũ nĩ kĩndũ kĩna value mũno harĩ mwana. Na nĩkĩo ũraigua mũtungatĩri Ndegwa aroiga atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ gũtunyana atunyanaga mwana harĩ mũtumia na indo iria enacio, tondũ bond ya mwana na nyina nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nũmu mũno. Natural. Tondũ na nĩ natural, tondũ akoragwo akĩrĩa na akĩnyua kũgerera kũrĩ mũkonyo wa nyina. Rĩu rĩ, nĩ harabatarania mũndũrũme nake akorwo ena ũigĩrĩrĩki mũingĩ wa kũhota kuoya ciana ici nĩgetha onake acionie atĩrĩrĩ, ndĩna pati, ndĩ baba wanyu, ndĩ mũciari wanyu. Mũtumia ũyũ wahika kũndũ kwĩna ciana nĩ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ, na nĩ mũhonoku na nĩ kwanza. mũhonoku kwanza. Ndanoka. Oe, hau nĩho tũteagĩra maũndũ. Ene. Na nĩ harabatara kũrorwo mũno. Ndanoka magĩe ngũrũndi kana magĩe araika moka kũgĩa ciana ũguo, ciana ici nĩ abatiĩ gũcirora wega mũno. Na niĩ nĩ ndĩ ndona ciana mũtumia akahikio akagĩa close na ciana, ciana ici ikenda mũtumia ũyũ nginya makagĩa na kĩrĩkanĩro na ithe atĩ gũkũ gũtikarugwo nyũngũ igĩrĩ, tũrĩikaraga baba rĩu akanyũmba ĩngĩ ĩrĩa tũrĩikaraga tũrĩ ithuothe hamwe na mũtumia ũyũ ũrahikirie wĩna ciana ingĩ, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtumia ũyũ onie ciana. Mũtumia nĩ wagĩrĩire nĩ kũgĩa na ũngai thĩinĩ waku, na ũririkane ruo rũrĩa waiguire rĩrĩa wagĩaga ciana ciaku rĩ, noguo mũtumia ũyũ wakuire aiguire ruo akĩgĩa ciana ici wakora gũkũ. Na ngwende gũkwĩra ũũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai. Ndũkaneke mwana ũcio ũru tondũ ndakariganĩrwo na ndũĩ kĩrĩa Ngai akamũtua. No ko ciana ici wakora gũkũ nĩcio igatũma ciana ciaku nacio ikarathimĩka. Ũguo mũtumia, enda ciana ici wakora no citue no ciana ta ciana ciaku, tondũ korwo nĩ ũronete mũthuri ũngĩ mwega rĩ, ndũngĩrakĩhikĩire mũthuri ũyũ. Na ũgĩũka kũu ndũrarĩ gĩtumumu, nĩ ũronete ena ciana na nĩ ũroĩ nĩ gũkuithia arakuithirie. And for your information, korwo nĩ ũrakĩrĩ mwega mũno rĩ, nĩ ũngĩronetwo nĩ mũndũ ũngĩ agakũhikia mũikarage nake. No harĩa Ngai arakũiguĩrĩire tha, onokorwo kũiguĩrwo tha gwaku hena ruo rwĩho rwa ciana ciraturithĩtio. So mũtumia ũyũ wahika kũndũ kwĩna ciana, please menyerera mũno na ũtue ciana icio nĩ kĩndũ kĩa bata na kĩndũ kĩa goro. Mũndũrũme nake nĩ akorwo na ũigĩrĩrĩki wa kuga ici ciana ciakwa nĩ ibatiĩ kũrorwo ta ciana ciakwa, tondũ mũndũrũme angĩaga kwaria nake, ciana ici nĩ irĩhinyagĩrĩrio. Na mũndũrũme ũcio wahikia mũtumia na oka nena ciana, abatiĩ kũgĩaga na kahinda na ciana ciake, agaciĩta kando, agaciĩtenda mũgĩe ũrata na ciana ciaku, nĩgetha ciana ciaku itikanahinyĩrĩrio nginya cikũmene we nĩ tondũ wa ũrĩa cirekwo na nĩ iraremwo nĩ gũkwĩra. Gĩa ndũgũ na ciana ciaku. Ta tuongerere kaũndũ hau nĩ tondũ wĩ ũmwe wa arĩa magereire maũndũ Exactly, nĩ ũndũ ũcio. product ĩyo. Ngwendaga gũkindĩra point ĩyo. Athuri aingĩ mahĩtagĩria rĩrĩ, warehe mũtumia ũngĩ rĩ, ũkoya maũndũ maku na ciana ciaku ũkamũnengera. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici ndarĩ arabond nacio. Na ndauga mũndũrũme especially nĩkĩo ndakwa mũndũrũme angĩoya a single mother, nĩ ahotaga kũbond nginya na ciana cia mũtumia ũcio. Na single mother ingĩ haha ndamwĩrire nĩ ndĩmũiyagĩra thiri. Mũndũrũme angĩkwenda ona atarĩ gũkũhikia, korwo no kĩrĩa arenda rĩ, ambaga gũkwendera mwana. Na ingĩ nĩ macokete kũingĩra mũtego-inĩ ũcio mũno. Ngai, ukijua venye anapenda John wangu, ngĩmenya Pastor Buru urendete mwana ũcio nginya amoyaga itarĩ ho nĩ haku. Moyagwo nginya ũtarĩ ho, tondũ mũndũrũme rĩ ahana Ngai atĩ nginya maandĩko mauga atĩ nĩ gũciarithio nĩo twaciarithanirio tũgĩtuĩka a Kristo. Kana tũranyitanĩra? Yes. Ko mũndũrũme nĩ ahotaga kũ adapt na ihenya. Rĩu role ya mũthuri thĩinĩ wa family ĩno rĩ, nĩ kũgĩaga na time na ciana ici ciaku. Oguo Pastor Ben auga, kũgĩaga na time nao ti gũ provide just money and food. Na waigua complain, ũikare thĩ ũmĩthikĩrie, tondũ matingĩingĩrana na mwaka ũmwe, matingĩingĩrana na mĩaka 2. Na njuge ũũ, mũtumia ũrathiĩ kũndũ kwĩna ciana ingĩ nĩ magĩrĩire gũthiĩ counseling, methe mũtungatĩri na mũtarani, matigathiĩ tu o kũhoerwo. Nĩ kũrĩ place ya mahoya thĩinĩ wa family na kwĩ place ya counseling, mũthiĩ mwĩkwo counseling. No nĩ harĩ place very important, mũndũrũme ũgũtuĩka a protector of your children. Ciana ici ciaku ciĩ protect nacio cia mũtumia ũyũ ũngĩ, ũmenye woka rĩ, ithe akorwo ndakuĩte. Njĩraga arũme, ũgĩkahikia mũtumia wĩna ciana cia mũndũ ũtakuĩte, ũtigie rumu atĩ ona ũngĩmahe ngũrũndi, ona ũngĩmathĩnjĩragĩra ng'ombe o mũthenya, ciana icio no ikire ciuge nĩ igũcoka kũrĩ ithe. Hau twĩ hamwe. Na ũtige mbara, onakorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie kũmũthomithia university, no kauge niĩ nĩ ndamenya we tiwe baba na ndũrĩ ũndũ ũgekĩte. Mũndũ wa Ngai uge we ndangĩcoka, we ndangĩcoka, no kũrĩ kangĩũkĩra kauge nĩ gegũthiĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ũgatigagia that room ya atĩ no geke atĩa. No gathiĩ. Mũtumia ũyũ nake ũranjigua rĩ, ũwini ngoro ya ciana ici. Rĩu ũmenye we wĩna responsibility ta ĩrĩa ya mũndũrũme akĩwini ciana ciake, ciana ciake kuma he nyina. Yes. Na ũmenye mũndũ kũwini mwana wa woka na mũtumia no ũndũ ũmwe na kũwini effort no ĩmwe na kũwini waku. Nginya waku no ũrabatara you put a lot of effort ũmũwini, tondũ ngugĩte atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ metagwo absentees father na absenteeism kana kwaga ho. No ũkorwo wĩho physically, no ũkaga ũkoya thimũ, ũkaga ũkoya remote, ũkaga na ngathĩti, ũkaga ũthiĩte bedroom. Weekend wainũka rĩ, ũthiaga bedroom. Mũndũrũme ũyũ atĩ "Ah, ndĩrarĩ mũciĩ kuona andũ hau, gũtirĩ andũ ũronaga, we nĩ nyũmba ũrarĩ kuona na ng'ombe ũkĩnegenaga mbũri ici nĩkĩ, ng'ombe ĩyo nĩkĩ ĩrania. We handũ hambe ũrore ciana ũrie aragĩire kĩ, na akorwo nĩ aragũire tiga kũmũruma. Ũrĩ na ũrimũ ta maitũ guo. Niĩ ndahĩtũkaga na nĩwe warigagia we, ona wĩra ũrĩa ũrutaga nĩwe warigagia. Niĩ ndahĩtũkaga, ndarĩ serious na mathomo. Mwana ũyũ muoe, mu encourage. Nĩ arĩkire class 5, grade 5, congratulate that child. Nĩ arĩkire form 4 na ndanona marks iria irendaga, at least you have done something. Absenteeism kana kwaga ho rĩ, to kwaga ho physically. Nĩ nginya gũkorwo hau emotionally na ciana ici, ũhote kwĩnyitania nacio mũno wĩ mũndũrũme. Hau nĩho ngwendaga gwĩkĩrĩra mũno, wĩnyitanie na ciana ciaku nĩgetha ũkũrũ-inĩ ũngĩremwo nĩ kũnyita mwana waku meciria kuma ena 3 years. Thĩinĩ wa counseling ya ciana ĩrĩa twekaga rĩ, na nĩ njũĩ kũrĩ ma counselors maranjĩrorera rĩ, tugaga mwana egũkinyia mĩaka 3 rĩ, tondũ akoragwo arĩ board open ĩtarĩ kĩndũ, egũkinyia mĩaka 3. Ona we ũngĩririkana kĩhumo harĩa wanjirie kũririkana harĩa wakunyeirwo nĩ baba wanyu, ũngĩririkana wega kana mami wanyu rĩ, no wone wĩna mĩaka 3 ĩna nĩ ũririkanaga tũũndũ. Koguo memory ya mwana nĩ yambagia gũkua maũndũ akĩkinyia 3 years. Koguo rĩu hau nĩho wagĩrĩire kwanjia kũgucia mwana ũyũ, kũmuonia ethics, na mũndũ wothe nĩ etĩkĩrĩtio nĩ Ngai kwanjia kũgĩa na culture ya gwaku. Nĩ kũrĩ ũndũire ũrĩa twakorire na wĩ mwĩtĩkĩri, rĩu ũgĩe na ũndũire wa gwaku, ũrĩa ũkwenda gũthondeka mwana ũyũ, ũrĩa ũkwenda gũthondeka ciana ici, ũrĩa ũkũmatreat. No hena wĩra mũritũ mũno. Na njokere o hau, arũme arĩa maranjigua, have time with your children. Nginya mami wanyu, nginya mami wa mũciari rĩ, rĩmwe oragie ciana cianyu, ciana ciaku atĩrĩrĩ, mamu wanyu nĩ aramũhũra mũno tondũ nĩ ũru mahũrwo nĩ nyina. A man should be a heaven for your children. Ta rĩu ciana ciakwa ciĩrĩga kũnjũria atĩrĩrĩ, ndĩna kaheo kanini, baba, unaweza chapa guka? Mimi naweza muweka haya, na guka baba yako hata isipokuwa ni vile ni babangu, ai, akiwasumbua no ndĩmũringe ta ngobu mũthaiga we. Nginya ndĩmeraga nginya borithi niĩ moĩ gũtirĩ mũndũ itangĩhũra, nginya mũndũ ndũrangona no ahũre, no nĩ makoragwo na kĩrĩgĩro kĩnene mũno naniĩ. Maneneha nĩ makamenya atĩrĩrĩ, ona maga pass that culture, tondũ njagĩrĩire gũkorwo ndĩna heaven. Ciana ciaku we ũratwĩrorera rĩ, maũndũ mangĩ itiagĩrĩire gũthiĩ kũmenyera na kũu, maũndũ ma adolescence matigathiĩ kũmenyera na kũu. Sit down with your boys marĩ o anini, mena mĩaka 4, mere kũrua nĩ gwĩka atĩa, ona haha kũmatarĩria. Ta rĩu ciakwa nĩ irokĩte, tondũ rĩu rĩ, gwĩ twana gũkũ taũni, ithuĩ tũrarerera taũni rĩ, gwĩ kabira iruithagia ciana ciao marĩ anini. Kũrĩ rĩu kararuithĩtio kari karĩa gũthiĩ kĩrĩa junior secondary, na rĩu nĩ karatenda gũtarĩria ciana ciakwa kũrua, rĩu nĩko gatuĩka mũndũrũme. And you have to explain to this child mũikarĩte thĩ, no mwana ndangĩkũhingũkĩra maũndũ ta macio akorwo ndũmuone, ndũmũhingũrĩire ngoro, ũgatuĩka mũrata. Ako karanjĩrire nĩ karenda mbete. Karanjũria. Rĩu you have to tell that child nĩ gakagĩa mbete na kĩhiko nĩ kĩega, no thaa ici nĩ gũtho Nĩ gũthoma. Yes. Hena andũ angĩ, hena athuri marathĩnĩka na tũrugire mũgambo, mũthuri nĩ mũgambo, no mĩgambo rĩmwe ndĩraiguĩka thĩinĩ wa mũciĩ, na it is no njĩra ya gũthaitĩra mũthuri. Harĩ mũndũ waumire gĩcagi magĩũka Nyairobi, moka Nyairobi na maũndũ macio maihũrĩte kuo. Okorwo nĩ tawe, Pastor Ben, wakinya Nairobi rĩ, mũtumia waku rĩ, waikaranga sister yake agĩũka oka gwetha wĩra na nĩ maiganaine. Ĩ, matitiganĩte mũno, ti mwana woka Nairobi, ti mwana woka kĩ. Korwo nĩ ngũkĩte na ngengere ĩrĩa yakwa ingĩahũra hau. Ti mwana woka Nairobi. Yes. Na mũthuri akageria rĩmwe merĩ, agakĩũria rĩu rĩ, mwaka no wakĩringa ndagĩthiĩ. Ke nĩ wĩra rĩ. Na rĩu rĩ, maũndũ maingĩ makĩhanĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ waigwo nawe mũtumia onake ugaga nĩ kũrũa mararũa. Rĩu rĩ, ndeto ĩno ũrera atĩa na mũthuri ona aria ndaraiguĩka, na ũmenye wa cia mariro nĩ irirũkaga? Reke ngwĩre, okorwo kwĩna ũndũ andũ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩmenyerera, na mũtumia okorwo kwĩna ũndũ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩmenyerera, mũndũ ũrĩa wetĩkĩririo kũhikia arĩ a nyina erĩ na nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo, na onake no ũrigwo ahĩngĩcagwo agĩciria atĩa, no Jakubu, tondũ Jakubu anengerirwo Lea handũ ha Rachel na anengerirwo ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩkĩo rũracio, ona mũngĩthiĩ thaa cigana no mũhaka rũrĩthirwo ũtukũ. Icio nĩ ndeto ĩyo maina kĩhumo. Okorwo gwĩ kĩndũ kĩagĩrĩire nĩ kũmenyererwo na kũgitĩrwo, nĩ nyũmba yaku we mwene, we na mũtumia waku. Andũ aya angĩ nĩ third party, either nĩ sister ya mũthuri kana nĩ sister ya mũirĩtu. Icio nĩ ona third kana brother. Ona kana brother. Icio nĩ third party. Na kĩrĩa kĩanatũma nyũmba ta icio ũgakorera nĩ kwagĩa na njũkanĩrĩra njũru mũno mũno mũno, ũgakora atĩ mũthuri nĩ arekũĩrwo kana nĩ arathitangwo nĩ akomire na mwarĩ wa nyina na mũtumia, nĩ kĩndũ kĩretwo gũka gwetha wĩra, akanina nginya mwaka, agacoka nĩ akorwo nake ena roho wa ngoma, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho wa caitani wa kuona maina nĩ anyoroka mũno, akambĩrĩria nginya kũmenyaga atĩ rĩu nĩwe. Ũrĩa ũkagĩra mbere ya sister yake akahiũhĩria maina kĩhumo maĩ akamũtwarĩra mbabu. Sister akĩrigwo arenda nake mũtumia ake akĩrigwo akĩrĩ toro nĩ arateithio wĩra. Rĩu hau nĩho ndĩroka. Ũgũteithio gũtwara maĩ mbabu na ũteithio kũrugĩrwo cai ona worĩrĩ rĩrĩa ũgateithio ndũkanarie tondũ mothe no mawĩra no harĩa matiganĩte na majukumu no mo. Ndĩrenda kuga okorwo kwĩ kĩndũ mũtumia arabatara kũmenyerera nĩ mũikarĩre wake na arĩ a nyina acio mokĩte atĩ moka gwetha wĩra. Nĩ amenyerere mũno okorwo mũndũ ũyũ nĩ aga wĩra nĩetherwo kaũndũ arĩkaga ona inyuĩ inyuerĩ no mũcokanĩrĩre mũranie atĩrĩrĩ nĩ aikara ĩ kwĩna ũndũ tũngĩhota kũmũteithia aca angĩkorwo hatirĩ na ũndũ tũkũhota kũmũteithia mũndũ ũyũ nĩ ambe acoke kũrĩ aciari ake aikare na aciari ake okorwo ti ũguo onake nĩ ahingũre meciria make amenye ũrĩa angĩka. Waga gwĩka ũguo mũtumia ũyũ ũikarĩte na mwarĩ wa nyũkwa nyũmba mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩna ĩtano ĩtandatũ na ndũreciria reke ngũthaithe ngũteithie ngwĩre hingũrĩtie maitho nĩ ũgakora nĩwe ũraria na ũngĩgakora akĩaria kũu na akiuga ndũkanakorobanie mũthuri waku we nĩwe ũgakorwo na ũrimũ. Oho. Nĩ wega. Na thĩna ũkoragwo haha maina Na kũrĩkia tũrarĩkia na ndagĩka igĩrĩ. Oh, sorry. Thĩna ũkoragwo haha ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo ho mũtungatĩri Ndegwa Mburu ũkoraga mũndũ ũyũ woka nĩ athakaraga gũkĩra ũyũ ũrarĩ nake. I don't know the reason as to why. Nĩkĩ gĩtũmi? Niĩ ndiũĩ mũtungatĩri Ndegwa Mburu Bull, nĩkĩ gĩtũmi? No mũhaka twĩke ũthuthuria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa tũgoka no mũhaka andũ atũmacokeria anja. Ũthuthuria nĩ mũhũthũ. Arũme nĩ ndi njerũ. Ona ũyũ ũngĩona kĩrĩa ũrenda wiki igĩrĩ rĩ, hoke ũngĩ rĩ, agathakara kũrĩ riki ũyũ. Tondũ tũnĩkĩrĩrie. Tũbatiĩ gũkiuga ũũ mũtumia onake nĩ abatiĩ kũmenyerera kĩhiko gĩake na agĩkue nĩ part ya property yake ndagagĩkue atĩ nĩ kĩao akue nĩ gĩake nĩgetha ere mwarĩ wa nyina na rĩu tondũ wĩra ndũrĩ ũronekana na nĩ ũikĩtie nginya application kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ wĩra niĩ nĩ ngũkuohora ngwĩre atĩrĩrĩ amba ũcoke mũciĩ tondũ nĩ ngwenda kũmenyera gĩikaro gĩakwa. Na ngĩrĩkia njuge atĩ nĩ tũmwendete mũno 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 athikĩrĩria na eroreri aitũ na Ngai aromũrathima kũrĩa guothe mũkoretwo mũgĩtwĩrorera Ngai amwĩke wega. Ndĩna ngatho maina Sunday nĩ twarĩ na fundraising kanitha-inĩ gwitũ na andũ nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ngai witũ amarathime na ameke wega. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Ben wa Mĩgate thĩinĩ wa social media nĩ Pastor Ben wa Mĩgate hunjagia na kanitha wĩtagwo The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2. Friday no maina tũgakorwo keca kwa mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Senior Grace kũrĩa Saika na nĩ tũkagoca Ngai mũno kũndũ kũu onayo ngĩgoka rĩ to tũgĩkene hamwe na tũkĩre mwathani nĩ wega. Thank you. Nayo Friday ĩyo ĩngĩ tũgakorwo kwa mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Grace harĩa Kware. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ. Nĩ wega mũno makĩria. Asante. Asante nĩ tondũ nginya wa mahinda macio na ndĩrenda tũkĩinĩkĩrĩria na Pastor Ndegwa Bull. Warĩrie mũthuri. Warĩrie mũthuri. Ĩ, ndakamũhũre mũno. Warĩrie mũthuri nĩ tondũ twauga ũhoro wĩgiĩ mũthuri nũ na mũndũ agĩkorwo agĩikara na njĩra hana atĩa. No nginya arũme twarahũke na ndũkamake ona akorwo ndũrĩ na mbeca kwaga ũmũthĩ ti kwaga rũciũ. Rũciũ nĩwe ũgakorwo wĩ nacio. Kĩndũ kĩa bata nĩ gũkorwo nĩ ũremenya na nĩ ũreigua nĩ ũrarũgama harĩa he haku na bamĩrĩ yaku na mũndũrũme wĩtĩkĩre kwaria ndũgakue na mathĩna maku. Ndũkaheo pressure nĩ mũtumia ningĩ nenehe mũno. Kũrĩ na mbeca kũngĩra. Ũkirĩte akorwo mũtumia waku ena mbeca gũgũkĩra rũgama ta mũndũrũme nawe no nginya wethe kĩndũ ũkũmũkĩra nakĩo. No nginya wethe kĩndũ ũkũmũkĩra nakĩo. Either wisdom, either no nginya wethe no ndũgakorwo na mbara na ndũgatuĩke insecure. Wethe ũndũ ũgwĩka nawe ũmũkĩre. No nginya mũndũrũme nĩwe kĩongo. Koguo no nginya gũkoragwo harĩ ũndũ wĩ at the top. Tondũ angĩkorwo ena mbeca gũgũkĩra na nĩwe waka nyũmba ndũngĩathĩra mũndũ wakĩte nyũmba mathaa marĩa agũka tondũ nĩwe wakĩte. Rĩu nginya agĩaka no nginya mũiguithanie Kana ngũre kuburi ake nyũmba na niĩ ngũre kuburi. Ĩĩ, no tigĩrĩra nĩ wagũra kĩndũ ndũgakĩrwo yothe onawe gũra mũrango. Nĩ Nĩ mũrango ũcio ũkĩringaringa nĩ mbeca ciaku ũraringaringa. Tondũ harĩ ũndũ ũngĩringaringa mũrango wene ũrio atĩ ũraringa atĩa tarĩ we ũgũrĩte. Rĩu we gũra kĩndũ gũra ngĩti tigĩrĩra nĩ weka kĩndũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Tigĩrĩra wĩna kĩndũ. Akorwo nĩ ngari aragũrire ĩkagĩra maguta nĩgetha no ũgĩe na ũndũ ũngiuga he ngari ĩrĩkũ kana we wĩkĩrithie aramu nĩgetha ũkĩhihinya ũguo cui cui akorwo he kĩndũ gĩaku ũrahihinya. Mũndũrũme ũtigĩrĩre nĩ werutanĩria ũĩ ũkorwo na kaũndũ gaku. Atĩrĩ maina ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mũtumia mũthuri angĩkua andũ nĩ macokanagĩra mageka harambĩ Nĩgetha mateithie ciana cia mũtigairĩ mũthuri ũyũ. No mũtumia angĩkua nĩ hinya mũno igue atĩ athuri, atĩ andũ macokanĩrĩire magĩka harambĩ mateithie ciana cia mũtigairĩ, na mũthuri akoragwo atigĩtwo onake atuĩka disoriented o ta mũtumia. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Tondũ rĩu nĩ watigwo na ciana. Koguo mũndũrũme no nginya wĩtĩkĩre gũ pull up your socks. Arĩa nao mũraroka kambĩ mũng'etho njohi-inĩ, tafadhali, you are setting a bad role model he ciana ciaku, na rĩmwe nĩ ũgatigwo gĩcagi, na maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thimo, kĩrumi gĩtarĩ handũ kĩnyitĩrĩire, gĩtarĩ na gĩtũmi, gĩtikenyitĩrĩra. Kĩhana ta thũngũrũrũ na mwerekerere wa Ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote Ngai akũhe kĩrathimo gĩa kũrathima ciana ciaku, no nginya ũkorwo ũcirĩire thogora wa gũtwara nacio. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, hunjagia itũra rĩa Rũirũ, harĩa Rũirũ bypass. Ũngĩkinya hau no ũnjarĩrie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151743. Nĩ tũkoragwo na service mũthenya wa Sunday, na ũngĩbatara kũnyona rũciũ Thursday, ũhũrĩre namba ĩyo, nĩ ũkũngora hau. No ona ũkĩte na matatũ, waigwo hau bypass ya Rũirũ, nĩ handũ ta mita 200 kuma hau, nĩ ngũtarĩria. Namba yakwa rĩngĩ nĩ 0721 151743. Arũme tũrũgame harĩa he haitũ, atumia harĩa he haitũ, na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere wega. Social media ciothe nĩ Ndegwa Bull. Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka rĩ, na tũkagĩa chance, tũgoka rĩu ũhoro wĩgiĩ kũrathima, tondũ mũthuri nĩwe mũrathimi. No rĩu hau nĩ gũtigĩra twatiga tondũ wa mahinda, na rĩu riũa rĩtirĩ rĩeterera mũthamaki. Ngatho cia mwanya. Asante sana. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Mũrurumo ũcio, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia. Tuma na Pastor Ben wa Mĩgate na tuma na Pastor Ndegwa Bull thĩinĩ wa studio citũ, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra. Chamo, we nĩ njĩtĩrĩire ũnjĩre nĩ nakũ, na nĩgetha tũmenye kana twĩna mũhotani, mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa mũthia, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩwĩta mũthenya, nĩ tondũ ũndũ ti ũmwe, korwo nĩ ũmwe, ũngĩathirire tene. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ ndona andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ya mũndũrũme nũ, na mawoni matiganĩte, na nĩ njũĩ nĩ wagĩteithĩka oro handũ. We mũthuri nĩ wagĩteithĩka, twana twaku ikara natuo nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩaranĩria, nĩgetha atĩ ona ũngĩgoka gũtunywo nĩ mũtumia, ĩ mũtumia waku o ũcio tũroiga ndakahota. Thank you. Faith Steve uroiga, "What a nice top, a wise topic." Uroiga, "I'm blessed, tuned in from Saudi Arabia, Riyadh city." Thank you muno makiria. Mundu uretwo Sylvia Mwangi aroiga, "Good advice." Thank you. Nĩ ndamuona mĩtambo-inĩ mũno. Uya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩna andũ aingĩ megũtũrũmĩrĩra. Ũcua aya. Thank you. Mũhotani witũ ikereka rĩrĩ egwĩtwo atĩa hihi? Nĩ tondũ wa riũa rĩrĩ rĩtegweterera mũthamaki, egwĩtwo Esther Mũgambi. Nĩ Mũgambi, Mũgambi, nĩ Mũgambi, ngwĩciria nĩ hau ũguo, nĩ Mũgambi. Esther Mũgambi nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ, namba yake ĩrigĩtie na 840, na twarie rũciũ rũcinĩ gwathera. Twĩhoke Mwathani amũmenyerera, mũtindie thayũ, mũrorĩma gũkumia na we umagarire. Ngai arotũma ũinũke na kĩndũ, kana wĩ wĩra kana ndũrĩ, arotũma irathimo ciake igũkinyĩre. Njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Itang'a, Mũrang'a. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.